na mabanga o Friday mari mamuthima muone marie mamugire mandehere haria ndi na ngimahe mbeca iria mendaga mathima muiye ti mamuiye through marwa madizi ai ni ndahoptio kuya mwana ngimwikira kirai ngimukunika ngiambata nake na kuiguru kundu kuria kwenduka ngikuruka ndimukuite ngiuma ngiinuka ngiura ngiura ni ngiinuka na ndacoka hakigia na mutino mami niagwa akigwa cukuru na kidislocate kuguru ni ndiramenya andu itu aya twitaga sister brother ni tutigai kukuona uru tondu mundu athi gwetha tikuga ni akua ari okuo menyithia mwana ucio kana na mundu wi hakuhi ng'ani akoragwo kuna ni ekuoneka ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa murata wakwa subscriber wakwa muthikiriria wakwa na mwiroreri wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa platform ino Ngai atuheire na ni platform Ngai atuheire nigetha ikoragwo ikihuthika na guteithia andu aria moka guku giki ni githima Ngai enjire andu moka guku makanywa makanyotoka ona we mwiroreri wakwa ni njui ni wiguaga ahunjia ukaigwa motarani ukerorera ngano no keruta maundu maingi undu ucio ngiguririkanie njokerie aciari aria marathie na mbere gutwihoka ngatho magakorwo magiturehera ciana ciao cikorwo cigithoma uhoro wigi production thiini wa studio no itu ndimucokerie ngatho muno ni undu wa gutwihoka na ngamwira ati ni tuguthie na mbere kumarora wega kumariria na kumariria ni uhoro wa bata muno na nyingi taru cio imwe twikaga guku by the way cikoragwo ci njega muno tondu nio moyaga imwe magakorwo magithikiriria taru cio tere tugwika haha ringi ya mahunjio ona korwo muthi tutikiri nao guku kana riria tureka show cia counseling show cia spiritual awakening spiritual maundu tamacio mothe ni ukoraga ni marathikiriria muno na makaigwa maundu mamwe matari maigwa makamaka ugakora hihi mundu onera tu maundu hihi arari na tuo ni akwambiriria gucenjia taru tungikorwo for example juge mwana thiini wa addiction yake kindu ta njohi na fagi tukorwo ni tureka topic yake gogona ta kiu kia njohi ya fagi andu acio ni mendaga guthikiriria muno na ugakora through that thing ni ta counseling yaragerera uguo by the time arauma guku ona arari na tumitugo turu ni ukuna ni ambia gucenjia uguo nguga ni gucokeria ciaria cio muno ngatho ngamera moka guku mukamenyaga massive memoko-ini mega na ni tumaroraga na njira njega tukamariria muno tondu no rika inini nigetha ona mundu agika undu ucio areka akamenya ni mbeca cia muciari arahuthira na akamenya mbeca ni cionekaga na njira ina ruo muno uguo ona we agikorwo wi hau hihi na wina mwana waku wina mwana wa sister yaku wina brother yaku wina sister yaku na no wende akorwo agithoma course ya video editing video shooting photography maundu macio mothe megi ginya film no kego kugwitu nitukorwo tugifundithia maundu macio na ngwiraga twina short courses na twina full course na ngwiraga indo iria turahuthira ni indo cia gikiro kia iguru indo cia kirathi kia iguru okorwo ni kamera iria very latest tukahuthira kamera ta Blackmagic na ni njui ndakiaria uguo andu aria moi horo wa video ni mukumenya Blackmagic ni kamera na kirathi kia iguru muno akorwo ni indo ta drone tukumuonia kuhuthira drone gwika live streaming maundu macio mothe na undu uria njugaga ni ati ona angikorwo we hau na nwathiete hihi ugathoma thukuru kundu uhoro wigie video na fiu ni uramenya ati we ona ungireherwo kamera nduri undu ungihota gwika tondu ringi wathire ugithoma theory ndwekire practical ukago kugwitu maundu maingi twikaga ni practical okorwo ni gushuti turakuonia uhoro wigie kamera ni ukarugama hau ukonio guseti kamera maundu macio mothe ukonio kuhuthira indo ici ciothe microphone ici ciothe okorwo ni editing enda kwa computer ni skills icio roka kurani maundu atio no ngiuma haha ugithie handu haria hangi uguthie nduri na maundu mangi urabatara guthie gwika ati kwamba kugerera attachment kana kurorwo mweri umwe uri uraruta wira ndigwicire he mundu wanauma guku agathi gwetha wira handu kana agathie wira handu agakora ati ni aremererwo ni gwika undu wothe makoragwo maivite wega tukamahe attachment wega ugatigirira mundu ucio ni akorwo sawa piu ati ona ngiuma haha athie kuria guothe agithie ndagathie kwambiriria guthinika uguo onawe muciari wi hau ni ngukuria uguo by the way
no witikire tu gwiciria maundu maria turafundithania guku na maundu maria marafundithio guku ri ndikuga hatire kundu ngimona no ti kundu kwingi ungimona na ithuĩ nĩ tutindagĩrĩra mundu muno na ona discipline iguru muno tondu ngigiuka guku ukorwo ati guku tukorwo twihokete Ngai na tukabase undu uyu witu na ukristiano ucoke utwike ati weru ni ukurehe maundu maku maria mataringaine na njira iyo no nginya tugakorwo twi very strict uguo ungienda uka gukwitwo namba itu ya thimu ni 0724 333313 0724 333313 wenda guthoma short course ni guthoma wenda guthoma full video production video shooting editing photography maundu maingi muno ni ukumona tuhurire namba icio cia thimu ngwenderie broti ndi nacio na ngwiciria ngitangatha video ino ndirona ta gukorwo ngitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni taitu ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagiriire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams ati ndire yaheana taitu ni maheanite taitu o kuigana ndina broti citu na cio ciena offer na ni guthira irathira iria ci kuria masinga ici tira kwenderia ciringi 199,000 Kenya shillings na ni offer tu inayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi masinga ngwiraga no ndeka 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari masinga level 4 hau masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari me kundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mafarafara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige ati we wagura na maigwa ni ugwaka security iko sawa neighbors wamejaa huko mugunda uyu tukakwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe whereby ukuigirira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 whereby ciuka 250 uguo ungiruta 250 urute 50 ciringi 200 gayania na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri o hau ni ngwiritwo hena broti ta 2 kana 3 citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakwirire hena investment nene muno ya mukawa na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire o ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku uguo haha hena advantage mugunda uyu wira mini kwina investment already ciku actually andu aria magurite mugunda uyu ciringi 400 riu tiguo mungienda kwendia bei ni yongererekete na director aranjirire atiri Saimo ni undu wa broti cio nini citigarite ri andu aya tutikumongerera bei tukumenderia oro uguo muhike-ini henya mundu uria kwenda Baraka Gardens ciho mundu uria kwenda migunda Malindi mundu uria kwenda migunda Makutano zote ziko gutire kundu matari na broti ginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda undu uria gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 ugikenda gushara wafici ni haria Ruiru building twetaga BD House uthie ku third floor ni ugukora wafici ya Golden Dreams School karibuni sana muthenya wa umuthi tugithikiririe tafarire twinayo mwiroreri wakwa ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi o kuria guothe ugikorwo ri ndore mwe Kenya nja ya Kenya mko karibu sana siku ya leo kuria ratwirore mathaa maria kukuri we karibu sana ndakunyita ugeni we subscribe ite ritaru ni ritu we subscribe ite no nayo ta subscribe ite no yo ta subscribe ite ni ngwiraga na gitio witikire kuni support ndina rugano ndina ruo ngwenda tuthikiririe mwikare hau tuthikiririe wega coke tumenye uria tungihota guteithia mugeni uyu witu na no gukienda kuga ati maundu maria mukuigwa kana maundu maria mugeni uyu wakwa kwaria ti murugamo wakwa ni Saimo K ni murugamo wake we mwene ni njugaga ona riria tureka ngano ici tutikoragwo tukienda guthukiria andu maritwa kana gucambia andu no ni tuheaga andu kamweke kau nigetha meyarie na meiturure ngoro ciao ihone so we karibu sana mugeni wakwa ni ngwenda ugeithie rori no mere maritwa maku coke tuthie na mbere asanti okay karibu nijitagwo Mary Wanjiru wa Kamau kuma itura ria Githunguri andu hetagwo Gozi Village kana Kafiria ni njiarirwo ku gathomera Kahonia Primary School ngarikia ginya class 8
ngathie nginya secondary school kwa mukua ngarikia nginya form 4 no hau ngirikia ni ndagire kana tondu muturire no uri umwe ndacamanirie na njamba uguo muturire-ini na ngigia kana koguo ngicoka cukuru ni ndagire kana na nikatumire ngie na muturire wa kuhinguka koguo immediately ndaima cukuru ndathire thiete wira igukora riu haha gukora ukurite atia muciaritwo muraigana wi wika kwanyu maundu ta macio ciaria kumeho ni njitwo turiri murieri my brother niwe mukuru na nini ni munini no ikuriro-ini tukuranire nake hamwe tona tukihingura cukuru twahingurire hamwe no riu we ni akoragwo slow agitua matua ni akoragwo slow no tikuga ena mathe munene to ni kugwa gwire hakiri imwe gicoka thutha koguo ni mami na baba for now ni maturerete wega na maturerire kanitha wa Seventh Day Adventist na tugakurira kuo na tugabatithirio kuo no ni undu wa muturire ni ndeherie no my brother ari okuo no ni mukuru kugira ri aragia mutumia no tukiwisha muthenya umwe no akagia to no mundu tari angi niguo no ha muikarire riu ni ndaimira guthie gwetha ndarikia cukuru immediately na mwari kuria ndarikirie ngirera kana gaka kari na mieri kenda ngiuma koguo kari kanene ni ndiathire ati uria mundu athia cukuru ati uthi na mbere na college ni ngiathire but ndonire kendonye biacara-ini tondu he muthuri waheire wira na akigia na favor yake anyandikire wira wa kumuheagira andu a musara wa matua kahua kuria estate yake agoka ngamwikira mathabu na ngamurihira ngacoka ngamuthambiria ngacoka gapakwa gathi KPCU koguo ni ngire haria ni ndarihagwo weekend na hau no muturire wakwa wambiririe riu hau no ndonire ndiguthi college ya pabendaga tondu aciari by that time nio matuagira mundu matua ma wira uria ukwenda no ni ndatwire ndute biacara so from there kwari mwaka wa 2000 kana gakuria wagaciarite ni akorirwo abukathi bururi ungi na ngimenya na ngimuria na kirega no tondu matua ma mundu no uria ungienda mundu guikara koguo ndiatindanirire ngiuma hau ndathie biacara-ini ndahingurire wira wa cereal uicio ni mboco theria bia kundina mboco gicoka ngi-introduce gatuka ndari nako tu snacks u hau no my brother okaga tugatinda nake na rimwe ngamutiga ni nyugetha nyone kana no anyite utururi uria mundu ambagia kana gakwa hano karakura gaka kakakuru gwikinya 2000 ni ndacokire ngiciria nenehie gatuka kau ngigaiga mathanduku ma soda na biscuits ya snacks na migate koguo hindi ciothe ni andu makiuma kanitha andu magithi thoko na ngihae na mbembe ndarehire mboco andu githi kurima forest na kunjira ya guthi githiga koguo ni moka makinguragira gatuka kau gakinvest muno na oho ngi-introduce wira wa crocheting wa gutuma itambaya gutuma baby sew gwika maundu maria mangituha ugie na tubeca o hau ni he mundu uria mathanduku ma soda tini ndari namo koguo ni mundu wokire o mwanake wari ona ku tugithoma ni anyendaga no ni hakwa ni ndiatuite matua uria mundu angiciria no uhike mau matua matiukite no pirikapirika-ini ingisi cia muturire ri akihekana na uwe agicoka akidisappear kau ni gakeri ni kau ni kairitu na ni gakeri haria mbere ungi onake no disappear iguo cio athire UK no ucio mami ni arehire thina to ni anjirite ndikuhikio ni ucio niki riu tondu ni ta family neighbor na ni family friend riu mami ono advice yo ri agacoka akaigua this girl mwiritu wakwa no tene na ni endaga hika na neti akiuga no tugithi na muturire ri kana riu ni atiganire na ni na akireka kana gakure kuo gakurire moko-ini make no kanda yo ni yakwendaga ni ngienda gukuikia kuringana nake ri na 2000 to ndacokire ngigwo ri aririe ri no tinirire sister yake ri ni ndonire kuraihu muno nani na by this time ndirathoma ngithi cukuru ngicokaga ri ndina nda yakwa riu nigetha mami amenye haria ndagirire ndari ni ndacamania nake agithi kuria kwa mutumia uria hikitie thaa ici koguo ni ndia interfere no mami haha no ni arehete thina koguo kana gakona gakura na gaciarwo ri we ni ikarire ni gake agikarera ndagia gakeriri ndari na thina no ni ndaigua gakienda kuhana tara njoha uria mundu rume uria mami we wagia twana ri tiga twana thi wira ngeciria atiriri kira hindi yo mami ri ni ari na ihoru ria gutinde mucie wika
tondu baba ri ari wira na ni ndakura na ni munini koguo haha gutinde mucii wika ndari wa gutuma ndari wa gwita nio gia twana ni akuru reactive uru nake wa ndigira mathanduku ma soda ni athii na ni tuorano na ngioka kumwetha githura itondu ni kuorire anyona andigire handu nginywa soda agithii na ndiamuonire gitigana nake o haha ndirenderia he ungi wokaga miaka yothe akinjuria na kai wagire kana wagia turio nawe haha ngimwote giukana ndunjira guria wendaga koguo ri ni anjiria ati ni ngikira twake muturire nawe tondu nduoneka wi muritu muru riu hakiri uria anjiria ngimenya kwao through murata ngicoka ngithi kwao through njira ingi ngithie riu ngikora ni ndahika kaire twaka ni gatubuthiri koguo ringi ni ndina gapu muno na gaka ndagia kangi kau ni gagatatu kau ni ndaturirwo muno tondu ni interfere baba nake njira atiri na we umenyero guikara na muthuri guo tondu mamu wao kanjira mamu wa mwanake ucio riu inro ngirigwo niki yatuma mamu wao okire akimura ndi muremi tondu wendaga atiriri mundurume wakinjira ati mamu wa njira riu ni mwanake wanjira we wahikitie na tindi mahinda manene weri ubatie kuhuthira thoko iria mami na fanari a maitu mahuthagira ndiku ici ndugathiagio muthenya ngimwata ndurangorire ndina nduka ri nurangora ndina maundu maingi ndireka ri ni ndubatie kunjira njikare mucii to andimenyerete ningi ri twana turia twakwa twi mucii turenda indo na turenda kuhuthira to tumwe turenda turete cukuru undu ucio nyanjirie wona wathi na mbere na thoko na o muthenya na maundu mau maku winamo ni guthie ngikimwane sawa agezo akijira na koti uguo ugire kairitu utigane na kahi ngimwira asa ciana ititigithurano to ni ciakwa na ni ciiriri we wacienda ni citu riu ni undu wa bitterness iyo ni anjirire atiriri we waigua ndukwenda uria ndirakwira ri na niguo timeciria make na kuria kwi mamu wao na andu ao ni guthie hoi-ini umwe ni ndainukire na njahi nake ni atindite kibarua na maidu ni ndiamenya nikikaga ndiamuriti wikaga atia kana utindako ni anjirage na ng'ombe imwe ya kambuni ko ni yake na mamu wao matuagira na ningamwira atiri ko tangigata akaunti yaku ya dairy na wake kiugo giaku haha hakuina gwaku ri nigetha tuokirare kana twecire gubanga wira ri twabanga wira wa gutwira ng'ombe ciaku no ni tondu ndaigua ndi na ruo rwa gutwira ng'ombe tondu ndareretwo na ng'ombe na ngaruta wira muingi muno muritu ni ndaigua ndingitwira ng'ombe na ndacoka ndakacucia haria mataha mai magucagi na moko na gwitu tugucagi na kinyamu kina rinyi ni ndaigua wira ucio ni muritu na ndi muritu une ndimuririe atiri ingihetia ngwe ngiguci mai ningi ng'ombe na ndiatura kana ti ciaku niki riu ni twamenanire aikeja ni guthie waini umuka nani ndoka na njahi nake ni atindite kundu ayuka na thaburia na njiko na nyama tukihagira kanyama oibi yake wa maguru agithi kwa agicoka agiuka athi kwi nyina agicoka agiuka agitonya na thina akihinga murango na agikoma murango githukwo ni ruhuho agicini ndahutia okire na bunjo wenda akura ni guthie guku gwakwa nduguikara angikorwo nginya ndia ndakura twike ni urarega ri guku nduguikara na ni itambaya ndatumaga ngiakagiria njahi ici tukaria rucio ndiria njiri ugu ndayuririe atiriri thaa ici ndigitie mweri umwe njiare naikaraga akianjikia rucinu ati ndokire ni kugia nda na ni ona ciana iria njiarite ni ndirireire nikiturorania ko ni ndoimire ngithie oguo njira ni guthie ndoimire ngithie na kwari utuku ngiinuka ogwitu ngithie ngikora mami akinjuria niki mena baba ngimera ni ndaigatwo baba akinjira na ndirakwirire uhoro ucio githirira hau no ni ndacokiri kamugambo baba akigua kirakara akinjira tondu igire atiriri kana ndakagia no ngagate akaga gatatu riu ndariria out of machungu maria baba akinjira wona wathi ku wathi ukio tari mwana ucio ndukanoke na ndauma ku ndigiti mweri uyu umwe kugo ya andu ndendagia thoko ni ndatigaga mbia ciakwa cia mucango mbeca icio hakuhĩ kuma haria ndanyitirwo nĩ ruo ndathirio the ward ngithigira mwana ucio private mami na baba ngimatuma mami yuka akikua nguo cia mwana yuka akingira thibitari nake baba akigira mbeca yuka akiriha koguo mami agerire njira ingi na nie ngigere ingi twacunganire mucii riu muturire wakwa wa gwiciria guthama mucii wambiririe hau tondu mundu uyu ni ndandigithirie ni anyumire thutha agoka akagira tuindo kagira mboco ndekundiha kaira mbia ngiona nituragiana ndamure kuinga wira ucio mwana wa kinya mwaka na mieri 8 na magikuraga na yangi ngithie o Nairobi ndambire ngithi moko-ini ma muthuri
wari rungai wari rungai ogata rungai through bureau yari hoda ni tino mwiri tugitwendagia nake etagwo Karimi ne wajire tugethe uturo ngina Nairobi to ni ndio Nairobi wega kogo twathire muthenya wa mbere tugitira tugithiururuka tugicoka tugithi muthenya wa keri Westland tukiona bureau iyo na kijani tondu ni njundo imaira mayari ndathi mbere ngugweterera wambe uthi kogo we kwamba guthie wathi nani njoke thi riu menye gikomba ri nikuo ndamba ndono turu itari ndeciria ati ni guthio kumenya nyumba ya ciringi 10 na uria ciringi 20 no thi na mbere na muturire waku kumire ikunio ihubirite na gacuka kogo hau no ndambiririo turu wa Nairobi riu muthenya ungi tugithi Westland twathire tukiona nie ngiona wira kurwa muthuri muniaru kurora nyumba tu kwari season kia December community wake wa wira ni athiete riu nie na ngithi na ngiruta na kio yuri ni ndiamenyete kana ni athire tu twacoka twaikara ni ria ndaumire to ndarutire wira mweri umwe riu ngicoka ngiuka country bus twaikara twacokire tukionana akijira we akoragwo na gukwa wari ya Isiri riu mwiritu ucio wetagwo Karimi ari Isiri kune kwendagia indo citunguru kubanga na kuu na akijira wira uria twathiete nake we ni wathire ukirehe thina tondu ni wira wa mwana wari kana kanini karukenge ngimuririkania wira ucio niguo wari ni thie nie ngigwa tuhoro wa mwana na ndina twakwa ri ndihota nie ngirina wira ungi wa mwana wa muthuri na muci wake muthuri muniaru ko ni ucio wira uguo ndathire were mwacokirio guko Isiri na twacamania ri tukiura no riu ningi riu ni ndoka muci gwitu githunguri ngiuka ngikora baba ngingiri mwana uyu mukuru cukuru ngingiri uyu wa keri nathari uyu ungi naitwa aragikura wa gatatu na mena mami riu hono ndathire country bus ngiona wako uthambia indo mukawa na kugira nyeni na gutinangia na guthondekera customer na kuhena anake akutinangia nyama magithimaga magicinaga tukindagiri customer koguo ni twaheagwo raji na supper breakfast wekehangira ni ndari hago tofeco twega ndigiuga twari turu by that time tondu twari igana ria 30 muthenya koguo ni ndahuthagira ciringi 30 igana ngaiga igana riu ndoyaga ngoka nario muci tondu hindi tutiakire thimu thita thaici koguo ndoka ngagura shopping ukangekera tumathabu twakwa twa ciana thukuru hindi niguo kiba kiaingirire koguo githomo kiari isia mabuku ni ukuheo ibuku ririo ukuhota kugura ri ritari ya guthoma riria metio agiko cukuru gutiri na hau niho ciana ciakwa ciathomire na wathani wa Kibaki kuma hau riu ni ndokire nyama cikirwara nyama isi country bus he murimu wagire kuo wa nyama wari anga wa muriru nyama ciothe busi ikihingwo na nyama ikirugama koguo wira ugithira ningi country bus ikigaruranio niguo yakirwo weru riu ni ndarigirwo nguthi kuna ngwika atia kuria gikomba kuria tukomaga to nikuo ndakomaga kuria kwa nyumba ya 10 hetagwo Hawa Njoki the kwendagio video iguru gwakomoni aria meguka gukoma muthenya mendagia kuu na aria meguka utuku koguo twakoma atari gacemisako arume magakoma maguru-ini haria murango-ini wa kuingira atumia na guku rugongo he mwiritu ndonete wetagwo Jeni onora miji marigiti ni twatwikire best friend na athiaga kanitha kwa Wanjiru Margaret Bishop by that time lunde twaririe nake njia ukangunie wira turia tutindaga koguo ndathire mathigiti kunura miji na tori ari season ya miji na nicimite wega ri riu here atumia aria monuragirwo cia export kana ona athuri amaheagwo order na cia supermarket koguo ni ndathire na ngionio kunura miji no muthenya wa mbere ni cia ndurire muno to ndio ikua ni ndathecaga na hena miji iria wabatie unure nigethe kwekirwo nyingi koguo ni ndathire na ngiona handu andwarire he mutumia wa nyendire na akijira uyu ukaga haha ukanyunurira no tugithiathia he kioski twire igite Westland Kahawa West Westland Kahawa West twari tubanda twiri mwari wanyu no ndakorire waturihaga musarari ni anjirire tuthie na guku thutha kwa kuria marigiti kwa waru kuria cie waru marugamaga tugure makonia ma waru tutume West ya tucoke tukarikie wira mutumia munyandiki ni sister yake anjirire ati ndikwenda icera ryanyu na ng'ania na rio ni ndi mwathikire thina ni utindikagiria mundu ahire wira ucio mwari wanyu na akiurega ni akihe wira ucio riu ni unurage miji ndikunura riu ni ngetha atumia magoka magabanga wira ucio wa kunura ngamahe ngacoka ngamugorogotera ngithima ngiandikaga ngirihaga customer na ngirihagia koguo ucio ni wira uria ndarutire ria wira wanenehire muno ukingihari akinyandikira mutumia ungi koguo wira wakwa wari wa gwika mathabu na kurogota miji na kugaira
na guthikorogota mbeca cia ma customer kuria mari hindi yo kwari 2008 2009 utukiana ningi ni twanjia kuriganwo akatwiraga ni turaiya mbia ciake ni muthenya mwe ndamurire ya gakuiya ri ukanjika atia ajirie ni dinamina ni ndarirwo maita meri ni customer ngimurihagira mbia akarega akija thiku icio rikana na mbio igakuria ngimwatondire nde maundu maingi makoni mbia tondia naiya na hau thutha hani njoke hindi ndainukite muci na mbeca ciake ciari nyingi muno ta ngiri 20 baba agiciona ajuri ni giatuma inuke na mbeca icio tuku no thia gutuku ingi kuninithia baba niwe waheire idea akija thiwire mutumia ucio hingure account umwigagire mbeca ciake ku uyo kamurehera receipt noguo ndekire koguo tuikarite oguo 2010 ni ndatiga wira riu hari we ni araturuma ni aranjita mu maraya ngarigwo niki na ndikihititie na ndikimuyite no mutumia tukorwo nake ri mbeca ndamunengira ndatwara bengi he kuria igaga ikora akiuga ni ndiatindirire kuria ndanokire ngigwa wira ucio ndikuruta ringi ni wandakaria ri ndaikarire gwakwa ndaikaraga Kayore Kayore guku ndaikaraga ri he mundu ria tuikaraga nake o uguo kiu friendly na ni hari muratora ni twaceraga nake haswa koguo muci ndathiana ihinda ria mweri 15 na mweri 30 ngatwara shopping ngatwarira ciana kiria marenda gacoka no gutana thimu no ndagurire baba gathimu koguo mbeca kaingĩ ri ni gutuma ndatumaga no indo cia shopping ria ndekaga marigiti na kiri ndoyaga i shopping ngamirehe na ndikone muno ndikurire njira no mbeca ni ndatumagira baba so mwaka ucio ni ndathire riu ngigia nda ya uria murata uyu tuikaraga nake tiwe no mu besti uguo magakoma cikara nyumba mariana na ni makahe uraro no ni murata uria wagithirikanaga kana ri ekuria ikaraga ku ndathia ngacera gacoka ndiarita mind ati no hike no ithako-inĩ rĩrĩ no ndatiga wĩra koguo ndacokire kũnũra minji haha thĩ ngĩnũra minji nginya ngĩgĩa kana rĩu nĩ ndatigire kũinũka tondũ ndatiga wĩra na nĩ ndagĩa nda iterĩgĩrĩire tondũ ũyũ nĩ unplanned na rĩu haha baba nĩ aranjetha na thimũ no ndaranyita tondũ ndahoririe thimũ ngĩcoka harĩa ndanyitĩrwo nĩ ruo rwa kũgĩa mwana ngĩtwarwo Kenyatta nĩ mwanake ũyũ ndikwenda kumugweta ritwa no aturite marigiti koguo andũ ara Kenyatta ri ni ndamuririe ati wandehe Kenyatta ni kina ni ndete guthie thibitari private koguo ndenda nyume Kayore nyambate nyambete githunguri thie kuria menyerete we akijira aca gutakikoragwo wikuru koguo ni twathire na ngiandimitwo na utuku ucio ngigia mwana uyu ni ndagire na ruo ruingi muno tondu riria ndagire mwana uyu he ndagitari wanyonagira ndire na thina na bati guikara thiku ithatu njoke nyiruke tondu ndikira mathina ni uadira ndatwarirwo ri after 5 days ri mundu no niokire ndehera irio ni ndeheire nguo cia mwana na akinjira mwana amuna ria mbere we ndahana uguo tondu na yake me ndahana uguo ti wake ri koguo ni aramenya na ndari na thina ungi na ni ndakindiga Kenyatta ngimwana ko tangithi haria bagi-ini yakwa handu njigite mbeca hau wi ugiuke undihire nyume kana ukindehere we amwire kurehe mbeca icio cio uguo ciari ngiri 15 ndekureho naki agiuka akindehera na ni undu wa kurakanywa ndagitari wi hari ugo ranuma ri ni aranyonera muno na kunanike riu arona ta ndirarega kuriha bill kuringana no uyu aroka akamwira ndina mbia ngamura ndagitari no njikare guku ndina mbia na bill ni fatie kurihirwo ni uyu uroka na ni uyu kuri mbeca ingiuma riu na ndamutuma ndehere mbeca kana agiuke arihe we ni ende kuriha akindehera ni ndena kama vin ndekirite mutwe kare red na blue na kare double ndathire kioro gigatura karima ngiruta ngiri igiri ngiri cingi 13 ngikira handu thini wa ngofi iyo ngiciaragania ngofi-ini ngiri igiri ngithie kuu thi ngiriha ngicoka ngikara na receipt iyo koguo ndagitari ndamunire receipt ngimwane weno eho niyo mbeca iria ndihitwo na kwina donors maroka guku makageria kuruta andu guku no we ndaratutarira handu aroka agatucagura ari arona riu ni ndarakarie nginyiti mieri 3 wodi na mwana ena thina na ndai na thina na ndi sawa wikara mieri 3 ndaikaria mieri 3 nawe warega kuriha niki na mbia ici uri angekorwo we ni arona ni abatie handu ari hera hari no cia guthi kuriha na kuu thi kuria irihagirwo we ni ndende kuriha ndehere na ndi wodi no ruri ungi onayo gikiuma wodi no thi urihe riu nani undu wa kurakara ri na mwana ni akinyi mieri 3 na hingiririo ni undu wa kaundu ingiugire njukeri na ndikaregire ni undu ni aregire kundihira mbeca na waregete gwitia mbeca icio tene niki ni agadani ni kuma ria thonde ndurite ngigia twana tu twakwa ri ni mbeca ciakwa iko cinja handu haria ndi cikoragwo cinja koguo ni ndumanaga igoka
ngarihirwo ngarutwo riu ndarutire akirehe wodi handu andihire na no wahituka haria kacia-ini wamutumire thu ihinda rigana atia ndamutumire after 1 week na wikara wiki imwe nginya mieri 3 tondu riu ndakionire atiriri 13,000 ri na ni TCS ni kuya no mari kuria ndathiaga private ndari ha 3,000 na cia thimu no ndari ha 4,000 kwa mbere ndarihire 20 toni opare ni cesarean ndekirwo nayo ni baba wandihire ici ngigiriri ndathire thibitari private ngari ha ngauma icio nacio ndirariri ndikwirihira no uri ungindihira handu andihire haria ndehire ririti anduteri okandehera wodi so ngidivai ngoya ngirigire ndihe ici ngijikare nacio tondu na mathina maria me muciri ni maingi na ndiramenyora maikaire tondu ndahoretie thimu muthenya umwe baba ni ahurire thimu akinjuria atiriri agikorera yoni uguo ni aririe na akigwa mwana ni anarira anjuririe atiriri wanjiru uturako ngimwani ndioku na niki thimu yaku ni ndurahura giko imteja ndiamurie maundu maingi na akinjuria na kai kwina kana ngimwaye kwina kana no ndimure ndi wodi na ndimure kuri ndi u akigwa ni aiganira riu ria ndonire riu no hote kuma thi mwana riu na ni anenehire muno ndamunengenegeria mundu ucio mbigwo cia mwana ciothe akiinuka nacio tono aroga ukurora no kaga na we ndara mind wikarite mieri 3 ndari na ru ndarakuria niki no ni arero ha ndagitari akaiginwa akauga ndina mbia na ni ngori ndagitari ndina mbia ndi wodi kogo ni ndaoptire kuya ngirigire ndi he ngimune icio nicio arihire uguo nayo wari na problem ndari na problem ya mathina tondu ri muturire ya mathina tondu wari ona ayo warumo muno wetekera guikara thibitari mieri 3 na wina mbia no tondu riu ni arigire kuri hariwe haria ri ni riu ndi ma wodi na ha ni riski tondu ni ndagitari nyanjira umenye wathi muno mwana ni ekuywo tondu thibitari no ni nene kunira operate na ni na mundu na ndungithi na mwana urathi na mwana na wathi na mwana ugucokithio ni watchman mwana mu newborn batie kurihira ko mundu akurorere anyway no problem riu ria ndekiekaga ni ndathia na kuthi tuhuragira nguo tukanika ngathiururuka ngamenya guikara wenda gitari uranyuma na ndiundu njikite na ndihititie na muhitia ni urandehera irio na ndararenda hindi ciothe ni ndaoptire kuya mwana ngimwikira kirai ngimukunika ngiambata nake na kuiguru kundu kuria kwenduka ngikuruka ndimukuite ngiuma ngiinuka ngiura ni ngiinuka anyona ndora muri thimu ngimwa tucamanie na handu utisi hau tuingire ngari tuinuke njuririe woka atia ngimwe wathorire thibitari utekota kuriha weciria giete na ati mbeca ciaku ndake ni managa kije ntukiinuke tukiinuka twikara mweri umwe ru na twikara mweri wa kana akianjia haro na riu ri augaga mwana ti wake niki tondu tuwe wa muciarire na ndari wake riri ari wao ari waka ndengio kumbu mwana ni tumowaine irie muikaraga nacio kana twikutaga wira hamwe no gwikara twikaraga apart we uikara kundu kungi na we wathiaga gwake ri uguo mwana ti wake asa nawe uri haha ni uraroma hete ndori atiriri na we niki wagiraga gwake ekire andu mwene mundu wina meciria meno mwagiraga uyu ngi nake mwarutana ku hau hau ndirarutira wira ri no ho na we ni ana ukakarehe kindu gikoni mwana uyu kogo na riria muonire no wake si anajua hata wenye ule mwingine anajua huyu mtoto ni wa ule so anajuana na ni maraikania mehwa mari weri no ni ndino horo na ni etekera muikarania uyu ma thibitari na ndai na thina ona ngikorania ingatiri aria mari nao aria ayu matumaga korwo hindi ciothe ndari ha nyumba kogo ni nyumba no ni ndatigirwe yakwa weri ukaga koma agethamba kauma gathi no ni anyua muno na karia jamba mira ni muguka ya muguka kogo weri ona kunywa mai kana kuri ari kinduri ariria autua ndai no horo riu ni ndekirie ngiuria atiri muturire mundu agutura muturire to uyu akiri muturire muru itegwiciria atiriri he maundu mangi macoka maguka thutha kogo ni ria ndonire ni aguthire ngudi ya githuri ngigwa handu na ndiari na hinya ngigwa handu hakuhi ngure micuma ngiona ni haro ndi ndahurwo ndoire mahiga meri ngimugutha ngimugutha ha ritho-ini na iniuru-ini na kuguru akiimba tondu ni anyuite ndamurora ngioca ngimwiguira tha ndimuririe ki no ni hagi ciakwa ceci ndagutha mwana riu ndakirire ndina kuu ngicoka agitiga hingira ndacoka nyumba akiuma na agithie
acoke uka rucini riu ahingurire riu nyume tuthie wira riu nie ndakuire mwana tondu nie ni nguthirira nyumba na ndina ma stress ndakuire mwana ngithi nake marigiti ngianjia kunura miji ndakikarera gaikinya mwaka uhindo ni 2011 yothe riu ha 2012 ri atiki na mwaka na mieri ndio kupirika pirika ini niguo ndanjie kuhuka miji ri riu no hamwe no ndari kindu aguraga na ndari ha nyumba ni uni mune nyumba ni ndokanga mune no na ndi na kana na ndurite ndi muhigire ni ria ngona mbeca ni ngakuriha agaturekera ari mutumia mwega muno ari mwembu etagwo Speranza Muthoni ucio ndigwa thi na kumugweta torona no tugukinya handu ngwirura gwathire nigetha ndimurihe mbeca icio koguo riria ndathire 2012 maguku downtown ngiurura ngendia miji ngendia itunguru order iria ndaheagwo hau ni ndacamania na muthuri ngorogo ni wekaga signboard cia ngari akijia kairitu you are very good and you are very young watangireka nguteithio thi America waragi na mutumia uria turagira miji ugoka kuriha akuhe direction kana akuguide uria uguthi America hau ngigia na idea riu uria ndiroka ri ni anjuragia ni wariri nake riu iria ndamukorire ngimwa umuthi ni ngwaria nake ni anjirire ndimuhe time koguo ri ni riria twariri nake akinjira thije passport ajire first with the passport ni passport ndio kuria yethagwo gicoka ngithi marigiti handu ndatinda hau ndendagiria he mutumia wendagia miji no ni athia Faranja agicokaga na ni recently ndio ni athiete uhiki na agoka turio nake ngimu approach kimuria madam ndenda passport ndenda guthie gwetha mbeca bururi wa njai ingigera ku passport ingiumiona atia akejare ke gwethere broker wethe 10,000 akuingirie riu no ani njoi Nyayo house no ndio ndikuo kuoyagwo na ni turi twathi na mbocira wanyandikite kuo koguo ri ungiwi haha next ri ndaragi muno akijuri atiriri we rwenda guthi bururi wa nja ndweke gwe my sister in law akuhe direction uthio no kone Saudi wabe we mbeca cia haraka riu hindi yo nani ngicoka riu ndathi Nairobi na kuria ngiendia ri agioka mundu wanyonire tutanakinya hau ndambire ngioka mucii na kana na ngikora mami ti muthaka na baba ni anja ndugatige mwana uyu tondu mwana inde ciangiota kumurora no ndariri ndiri mutige kairi tuga ndari murwaru but ndari okay urite menyane gikiamugiaga kairi tuga kanini gaka gakeriri gakioa kana gaka githina kumukira wa bara handu he my neighbor na ndathite kienda gwi baba baba jadi gatige mwana ngicoka ngikora mwana ni akuirwo ni mwari wa nyina na thina kubara ngicoka ngimurehire he mwana ireke tuthi nake ni tugwika atia ni turiuka riu ndoka Nairobi ri na ndacoka hakigia na mutino mami ni agwa akigwa cukuru akidislocate kuguru ni ndiramenya ahigukire akinyire ikorofia akinyururuka nario akigwa akigutho kuguru undu ucio ni wagururia akiri muno tondu ndacamania na brother njukite gucera akinjira no imamu ni arwarire na ni atwarirwo wodi ngimwa ndatigire njira ni agwa na ndaka kumwethera ndawa ringi ndakwa ni athire wodi kinjira thi wethe baba ni egukwira ugo ndathire gwi baba ngimukora handu endagia ga kioski ngimuria baba mamia kinjira mamu anyu Nyayo ward kwa mahindi uthie uge ku ni oni ndoimire na mwana angiuka ndemuona na tukiaria maundu maingi muno no ndamwiraga mami riu taruo ngihutherwo mbeca ndaigua ni urahutherwo tondu ndathire guku Nairobi ngicamania na mundu wina kandi cia mami cia harambe auto baba ndaramenya na ni ndikui anengera kandi ni mundu unjui tondu ani sport ria kinjita ritwa ngiuka ngioya kandi ngithoma ngiona ni harambe ya mami andu agwitu gicagi matioi na family ya baba tondu me handu hamwe ni gucera ni gucenjio macenjanitie wikaro koguo ni ndakorirwo ndi ngiuria atiriri okay harambe yekuri arafu riu ndathire wodi twathi na baba njiri ni ri ndigukugirio thi teithia mamu wanyu niwe wina thina baba ni akoretwo athi retire he cousin yao yoka kumurora tondu aria matumite athie ku wodi ni baba munyinyi brother baba mwiho munini waturaga America koguo no gukire ikuwa mami na akimurehe ni njira njoke mucii nigetha mandeithie ndi ku nake cousin yao hau ikigwa ki uria maranjira akinjita kando akijia tondu iguru kira mamu nyu ndenda guthina ni akuhete ruthari aria marakwira coke mucii ugeki atia kimwa manja mandeithie akijia maguteithia mate guteithia ciana maguteithia thiku 2-3 macoe magutiganie no we wathi uguteithia ciana ciaku no teithia mamu wanyu na baba wanyu ateithia mamu wanyu weka uria ubatie gwika ni uthie ngimura niguo ngwika ona passport iri ndi
koguo by Monday ndahota gukorwo itari guku no ndugakimere akenjio nayo ikorwo ithiri mundu akiraga uguo koguo nie ndathire uguo riu ngithi mwana uyu ru ndareire marigitire ndamutigire baby care ala ndamutiga baby care ri baby care rorwo nu baby care he mutumia twari hao muthenya 50 ndamurihaga ndamutiga ngamuriha 50 o muthenya na riu wina kuria ri arikaraga nake nginya utuku au nie ndecirĩtie atiriri tondu ni ndamura ni nguthi ni kurehe thina ri na mundu ni araigua ni nguthi agetha passport akamiaga karigwo kaicigagwo kuna ndiramura kuria itigagwo ri koguo ni kiria ndekire ni guthi ndathire ndakinya ngihura thimu kwi mutumia ucio akijia mwana ni araneanire kwi mwandurume uyu koguo mundurume uyu ni niwe ndethire ngina ndiramunyitia ngethera ndirundire watukomboriragia nyumba ngimwana ni ngundikuriha ni ngukuriha mbeca cia within 3 months nawe unjire mundu ucio ri kuria tukumuruta nigetha anjire mwana athire ku tonderwo ni arehirwo mwana we wa mutigaga baby care ekagia te ku riu tondu mugwitu guti mundu ungi atoikara nake ri na mami ni murwaru ri ndoni ndimutige baby care njoke ndimutumanire riu tondu ngithie mutumanire uriu riu baba ni Nairobi ni angiokire kumuoya riu ri ni ndathie ri ndahura thimu nderuo ni anengeri mwandurume o mwana ko mundurume no ina mwana nake mutumia urandirwo ndinwe ndatumagira mbia akamune mbeca cia mwana na akoya ciake akija ni anywa muno ngimari tugwika atia akija ona ndeigwe tarakuirwo take nguhe namba ya mwari wa nyina wiho uthikirie kana niwe wina ki riu endia mwariri muno ndariri na uria wikoragwo muthuri ungi makorwo nake marigiti wo ikwao so niwe waheire eu feedback uria mwana athire ngirumiriria mwana kuria thire Eburi enau ngironeka sister gake niko gokire gakimukua na niko gaikarire nake na hedo ni to ndathire Saudi 2012 ri ni ndaikarire mami agikwa 2013 ndiamenyire no baba ndamuhurira thimu nigetha he ndimuhe mbeca namba cia kuruta mbia aje he kaundu arenda kunja to kwari thaita cio tuku na kinjati kaundu kega no ndeyumiririe ngimuranjira nge mbeca itanathira koguo ni anjirie mami ni ahurukire ndamuragira thimu we Sunday no Friday ni gwathikite mami oi oguo already ni muthike na mbeca ndamutumira ngimurakara ngimuria ni kiragirie unjire akijagwo na igirakurire uke ri mukutange kimuriukia niguo ngeno ya make sense but dinagenia ni ndambiri kurira na ngiteania thimu hari ri twari nao makinjira oya thimu wambe kina thimu ucoke wanjie kurira noguo niguo ndekire ndaikara ndoriri baba atiri na ukuragithire uguo ni kina ndonjire fiu akeja riu ri mundu akua ni athira na riu tondu ni ahurukite reke ahuruke uhoro weruta wira uhe ciana kira irenda na hau niho ni ndanjirio turo no tuikarite baba nyanjirie ndimuhe mbeca agure mutumia after mieri 3 ngimura mbeca ndinacio na ndigukuima no mutumia ungibo nao ni akugia ciana icio na tondu tukiaria nao ni ndeigwa makigweta tundu ri kaona ko ni guka ni ikare nja wao ikare kuria nyumba itari ya mami tumaundu tha turiko riu ciana ukaigwa makinjira taru kaire kamwana niko twaragia nako mo tondu niko kari kanene na niko gatinda na thimu tonda akagurire thimu anjira gatiri na ukuna mundu kagai na ti umwe ni ri no tumenya amekaga atia riu no ndamuria muno akanja icio no uririe guka riu mane yo thimu uri wane ndimuria kiuria ri agatunywo ndehe uhoro guthe riu mutumia mai neighbor hau ri no ndoririe muci wona wikaire atia riu ni 2014 kije uria wagutigire noguo ngimone ndiaigire baba tutiarikania yake muci muthaka kije we okone agurite kwe muci yakari ona materials yakura tondu ajite ni rite material hatiri koguo wagutigire no ugi happen kuria maisani umukuru na njoke the hanini ha mami akwira ri niho maisani umukuru arekira 80 niho aragimarira na niho so yakwira na niho ithe okira ria mbere koguo ni ahurwo ni kiundu gukiki muno ni anjuri atiriri mami tita mama tajira baba no ngimure giatuma unjuri kiuria kiu akeja ngwenda kumenya baba no ngimurani ndukana njuri kiuria kiu ringi utakanyona umenye ni undirikanaga na umenye unginyona akijira ngimari ukanyona na maitho maku na hindi ngithi studio ngihurwo mbica ta 10 tofauti kinya ndina mbaya uria tuikaraga ku ngimutumira ngimori ukanyona umenye ukanjiuria baba nyunu ndio ni ngakuheaja itegwiciria atiri he maundu maingi muno mahitukite kana maramuthiururuka
na niĩ nditindirire ngĩthiĩ ngĩkara handũ ngĩũria atĩ ekaije nĩ ciakwa ikaikũraga na nyona ata itakũraga Ngai ũndeithia ngainũka rĩu hĩndĩ ĩyo menya 2012 mami harĩa hurũkĩire rĩ niho ndaimĩire kwa gĩtonga kĩrĩa kĩanyandĩkĩte Saudi ngĩkĩherera ngĩthiĩ na kũu nja ĩtaga Ken Boy nĩ ithuĩ ĩtaga Ken Boy rĩu ngĩthiĩ na kũu gwĩtũria ũrĩa ndonete nĩ ndonete wĩra wa ndĩhaga wega ko ndahotaga kũgayania mbia cia gũkũ kwao na cia kũhe kana karĩa kũrĩa gathire ko ndagatũmagĩra kĩndũ na tũkaria ngaigua nĩ kogorire rũrĩmĩ na nĩ ndiacokete kũmenya na kũrĩ nĩ karerwo ũyũ wĩtaga mami tiwe mami ndĩramenyire rĩu ndoka Kĩembu rĩu niĩ rĩrĩa ndacokire ngĩũka 2015 rĩ tondũ ndaikarangire niĩ ndokire rĩu ndĩ na Canada ndĩna kana kako nĩ ndombirwo na kũu na ngĩgĩa mũndũ na ngĩgĩa kana nawe atirĩrĩ rĩu kũu na kuona kũ waruta na kũ nĩ Mũkenya kana no mũndũ twacemanirie ũguo ahetwo connection ahetwo thimũ nĩ mũndũ akaiga I need a lady from Kenya bla bla aumĩte arĩ o kũu arutaga ndereba ici cia ngari cia taxi ita limousine mũndũ anake warĩ mũnini warĩ Jovius warĩ mwega mũno koguo kũndũ kũingĩ na wĩra ũrĩa ndarutaga danger rĩa ndaigure ndikwenda kũruta wĩra wa kũrutĩra mũndũ rĩngĩ rĩ kaingĩ nĩwe ndatũmaga andũ arĩre airĩtu a wĩra kwĩ madams marĩa ndatũmaga koguo ndethaga airĩtu ngamaneana makarĩhwo kĩndũ kĩnini kĩndũ kĩu nĩ kĩa ni motivate gũkorwo rĩu ngĩikara ndĩ maica makwa rĩu nake rĩ agĩũka kũnjerera tondũ agĩũkaga o rĩrĩa enda rĩ nĩ andĩhagĩra mbeca kana akandĩhĩra kĩndũ gĩkũnjiga life yakwa rĩu mbeca ciake kaingĩ ndacihũthagĩra na kũgũra indo iria ndĩrenda ũtũũro na kũrĩha nyũmba tondũ tũtiakĩrĩhaga every month twarĩha after 6 months rĩu auga nĩ arenda mũndũ we ũkiuga wĩ sawa rĩu tondũ endaga kairĩtu kind right skin kamũkenya ũyũ akĩona arona kairĩtu koguo rĩu nĩtwokire rĩu harĩa rĩu niĩ ndokire kũinũkĩra rĩ ndarĩ na nda ya thikũ rĩu we Ngai rĩu nĩ kũhikania kana no ki no ũrata no ũrarega gwĩka atĩ gwĩ protect nĩkĩ atĩ he handũ ndonianga mũndũ nĩ akinyaga maũndũ mangĩ Ngai agĩra metĩkĩke magekĩka tondũ ndakoretwo ndĩrĩria kũgĩa kana kangĩ at least rĩrĩ mami witũ ciana igĩrĩ maũndũ marĩa mothe maritũ manoka mangoraga niĩ ndihotaga kũmaepuka na ihenya tondũ ndina wa kũciana ake koguo ndendaga twana tũtano no rĩu gaka nĩ gagĩũka na ndikaruta na ndigate no ndiramenya protection rĩ ciarĩ ho no rĩu ndĩ na bata nacio by that time ndina bata nacio tondũ nĩ ũrenda mwana ũngĩ ĩni rĩu gaka nĩ kamũ arĩ mũkĩ arĩ Mũasia rĩu nĩ kamũthũngũ kau okay ke grade 4 aya she's a big girl nĩ kairĩtu nĩ kanjũragia nĩ kaiguaga tũkĩaria kaigua kaja I'm from Asia ngamũrai ala gatirĩ maũndũ maingĩ okay no ndĩkera you are in Kenya we wĩ Mũkenya noguo wĩtagwo wĩ Mũkenya nĩguo no agĩthiĩ ũguo nĩ aigua ũndũ ũrĩa mararia koguo hau nĩ ndacokio kũngenia atĩrĩ influence ĩrĩa ĩna mwana kĩo mũne kũrũ rĩu ya kwĩrwo baba wanyu ahana baba wanyu nĩwe wakuire mamu wanyu ona nĩ arokire mwethe akuonia baba wanyu ũndũ ũcio nĩ wamahũrire mũno koguo kaũndũ kau nĩ karatũmire ndĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ ndoka ndaima rĩu ndĩrathiĩte mabũrũri mana ha mami akwĩra 2013 rĩ ndokire 2015 ndĩ na nda ya gaka ndigĩti mĩeri ĩrĩ ndĩgaciare koguo 2015 ndoka ndambire gũtharia mũciari ũrĩa warĩ hau ngĩa wako ngina thikũ igĩrĩ ngĩcoka ngĩgĩa kana kau ngĩkarĩra 2016 wakagĩra gũkũ Kiambu hospital ngĩtharia mũciĩ ũcio na ngĩa kana thikũ igĩrĩ na ngĩikara 2016 yothe 2017 ngĩthica Katara ndathi Katara rĩ ngĩhappen kũingĩra thĩinĩ wa Google site ya ithe ũyũ mũkũrũ ithe agĩũka ngĩona nĩ gũka aroka ndaregire wĩra na mweri ũcio ngĩcoka nĩgetha ndĩmũhe kĩbandĩ na ndĩmanyitire niĩ rĩu mamenyane ndakana njũri kĩũria kĩu kĩngĩ tondũ nĩ eragwo na nĩ aiguaga no endaga kuma kũrĩ niĩ ndĩmwĩre baba wao no na rĩu rĩ ndakĩmwĩra na ihoro ndwagĩthira niĩ rĩu ngĩikara 2017 yothe 2018 ngĩthiĩ Dubai rĩu ngĩmatiga na guka akĩikara nao aikaranaga gaka kanini karetwo kamũthũngũ nĩguo snake nick nĩ mamegetaga rĩu wĩna ciana ithano ndĩna ciana ithano cia maithe tofauti no gaka ngũcokithia hanini gaka kathire Embu rĩ 2016 ndaciara gaka kamũthũngũ rĩ nĩ ndathire ngĩthi nginya Embu ngĩkora gaka nĩ kanene tondũ he hĩndĩ ndamatũmĩte 2013 maiyĩre bagi koguo ndonaga mbica ya ũcio wamũkuire na kona guka na matiakinyire mũciĩ
kwa mahorirwo mbica icio githungu-ini magikuindu iria ndatumite githungu-ini magicoka kwa ni 2016 ndathie kuria rinde ndathire na ngitwikara nako na tukiaria na ngigwa ni korogio ria rumi kikuyu angeria kingi ndinginyita kia Embu no twariri githweri tukiuma hau ngiinuka ndu no komia ndimucirie wa mieri 3 na ndona gaka gakana na ngoro ni ahorera no ndireyuria atiriri tondu uria wigire mwana uyu oke gukwe Nairobi ri nigetha kandekeria mwana uyu ndimuonage ri ngamuona ri kana ngahota atia gukorwo ngiuka guku riu ngokaga ite gutinda ngiuga ati no hoire rutha newe Nairobi no iwe Embu so ni ndaikara ri ni ndegire ngai yake gateithie na karangire nginya riria ngacoka no ndahirwo ga story kwa nigetha thiku ni kurwara karwa gakorirwo gekarwaru takari na murimo wa malnutritious malnutrition ta murimo ukoragwo tita kwa ciako but dai no irio njega dai na balance diet kwa mwiri wake no munini no ni mwana munini no acio ni mamuthondekithiri thuru nginya mbeca ndatumaga no mami akwa mamuo ni ndamuthondekithiri hindi ya guthitwo ni gitingi haha Njohero agikoma Embu hospital no ndamuteithirie no ni ndiakiri no horo tondu mwana ri ni areragwo ni community riu ni ndagicoka ngiuka 2018 ngithie Dubai gikara 2018 2019 covid ikigora Dubai 2020 ngiuka 2020 haha December ni November gicoka ngikora haha ri baba nake ndaraigua wega araimba uthio ukahwa ukaiba akahwa after some time no ndimenye niki ngingira ndege ringi ngithio Saudi ngibroko gicoka 2021 ndu wa covid gitonga giakwa gia Saudi ri riria ndemire kuri ko itarikitie tamu twacainanire ri ni ani brokire koguo ni athire akiuga ndanyitwo nyinukio no ni hinde nene muno riu aria majokete kumeciragia ni hinguku ngimera mwene ni uria wani ndwarite uria watumite nyingi ucio no warutire wira wa kuni brok tondu ndimire tuiguithanitie na tondu gwake ndendaga nyumiri na ni anjika tondu tu twatumire ndakare ngiuma ri turiku tawo Saudi weri ari watumie ri hone twacoka thutha ari watumie ri ni ndakinya ugwa njiri ndikaragi na ciana ciake tondu ina andu agima airetu ana na mwanake umwe mwanake niwe wari mukuru na kija mwanake ikaraga na nyina na iretu no wikaraga nao no ndajire ni ena atumie ri we anjirie ndikaragi na iretu koguo ni o hau mieri mugwanja uka guthira ngimenya kiarafu giothe to mutumia munini ndo githungu koguo ni atumire menye kiarafu kingi nake muthuri akahe karamu na ibuku nyandika ikira ndanyita ngandika ndathomire kiarafu uguo muthenya umwe tugithira mathani ri kwari 2013 kindu tuyuka kuingira hau kija tucore shopping kundu ndajire ndiku na tugithi ngikora kuria turatora shopping niku kwa mutumia uria mukuru muiritu wake akinjira Mary come and greet my mom kimuria this is your mama kija yes this is my mom koguo ri ni ndamenye mutumia ucio hau tonda murege twingira ngari ndroima uyu nake ndarauma na twatwara indo kari ugu twatwarire uno na ne aire tena cio tumamenyo niwe mamu wao riu muthe ndamuria njiriria atiriri ewajirie na kiarafu na dinyite taraka ni ndwajirie ana hadha hurma hagi baby ana hateti taraka gemona pardon akijira I give that divorce to this is the woman of my kids but I give her a divorce taraka ni divorce gemona le kitha mafikare mana akidre riu hau akijira riu ringi akurire ri ndungietekirie kuruta wira wi suba riu hana ku guku nyumba ri airetu ni agima majiri kunyingata na nini ndarakarite ngera madam ucio wake to ni ajuka muno na ngaigua ngifeel tondu araria thimu na kuja kaiga Mary kurio mungirigiri mafia skuti kurio ngamuri mafia wetanginya mafia mafia ni kuga mafia ni kuga hatiri no na ithu guru ratarwa ni gotwa tauraga mafia ni kuga ni tamai but sorry no ithuiri riu wona waingira kiarafu-ini wamenya ari ciugo nyingi ri ni githweri riu ni ugaga atiriri Mary shufi bet kibiri fi hof uni ndianyita hof ni guoya akona hofu ndianyita ni hof hof ndianyita ni guoya bet ndianyita ni nyumba ndanyita maundu make makwa ma githungu riu ri ndimoria ndamenye ndamuria atiriri madam niki gituma unjirirwo na nyumba ne riu ndamuria na kiarafu kiria kio ukona ndi guoya ndabia ngimura ni guoya ndatigire maternity riu ndakio ucinura mundu indirect tondu rigacungwa ka muthe niho second wife no ni muthe ndajiririe uguo koguo the boss mwenyewe uyu tu yake na makinyire handu makanji kunjira we wi muremi
baba arenda umurugire kinana ndurenda kumuthondekera ngimozo ti wira wakwa so no wira wa mwanyu mwethehi nake uria ndamurie we wonaga unjiraga ndiguo ndona nyumba nene ndiguo yari ndamurie na kiarafu gukuhura unyirukie gwitu twaza ko jari ndiguo ya tondu riri muona mundu muhoreri akurutira wira wega we no njuku ko tangikira orire mieri 3 hau orire mieri 3 ri ni kumuhura orire mieri o hau ndamuna ni ngumuhurira ri matiendete ngucanio ego ndakora uguo cora kasi uiguaga ri ni kuringanaga we uraria nao mukagiu atia so haha urira ri niho ndatikira advantage ndairwo ni ndereva cia Kenya uria wanjirio wa gwika nigetha njure na ni ndari na idea gwi kundu Kenya mauma magathite kuringana na agency wakwa ndarirwo ni ndereva wa mugwanja na mari kundu tofauti na uririkana agency wakwa haha dia ina wako ni criminal nikyo ndeka maundu mau tondu agency wakwa wandwarite akwire na mweri mwe ndakinya we kogo ni dia ina mundu ingira mateta makwa ndinako no rutire bujo ndoro wabici ya mwena uria ne maveve tondu ni kwao kogo ni dia ina mundu wako ni tetera riu nikyo nderie madamu agiko ndora wabici ugathi guteterwo ni muthuri guo nie gukuhura unyirukie gwitu nigetho nayo kire tondu nyanyithete thimu ciakwa ciari igire akoye mwaka njugo chokora na akamahuragira thimu riu no makanegenia nige yatomunegira mwana bu thimu kama ne oire ni ndio no muruteirie athoma amumenya riu haria ndorire ri ndorire yu 2013 ni hama miara akuira ni ajethaga na thirikari yao na ni ngite sim card ndirevora da wajire ndamwira anjirire oya sim card icio ciunange maita mana ute ite sigino noguo niguo ndekire o ni ndathire na thimu itariki sim card kundu ndathire thiku 4 ngikinya town ya Riyadh ni ndari kundu gwitagwo aba hakundu iri maiguru kundu kwari heo muno ni kwanitecete hanini ngithie nginya Riyadh ngithie nyonete wira ndiikarire ngiona guku ndari hago 800 kuria nja ndari ho nginya 800 ona eko ni we ngika atia basi ugi makejera ugi ya besha ri kuinuka tithe passport ngina mweri umwe ni atoketio embassy kurigania ugite ngithie ngimya ngimituma guku Kenya ikara na ninji karage naku uni ndekari itare passport ungikara ta mundu ikara irigo riu niguo ndacokire after mieri 2 wiro ndari hagwo 800 hakigia mukenya wainukaga akinjitira nyumba iri atinda ari akindigira ugu nugu na ndathire ngirihwo 2,000 na ngirgerwo 100 riu hau niho ndamenyire riu utoro wa muturi ati ungi uria watua gwikara niguo wikaraga ndarutire 2014 igikinya mweri ni wenana nao magithia America ngitigana na wira ucio o mathie ri ni ugienja wira wa gwetha iritu ngine ya madam hau no ndona ile tari no ndiakora ni mu Asia riu hau tugikara ngiririria kuinuka tondu mwanake uria njuririe horo wa baba ao no ri ni ndeyuririe ciuria nyingi muno na ndimenye hena influence ra mutwara iratuma njuri ciuria ici na ndimenye baba ri thimu ino ndamugurire nayo ni araigua uru niyo tondu ri ati ndakihendeto cia mucii niki handu areke ndute wira so baba ni atikite advantage ya ukorwo na muhiki wari ambia ciakwa muno no ndendaga amenye muhiki wa baba nyuru no baba ndendaga amenye thuru ciana arari ambia ciaku na njira riku tondu ri baba ndamutumira mbeca ri ndo ndigutuma tubeca tunini gutuma mbeca nyingi tondu obviously ndina gwa guciga koguo ni iti ciake ndamunengera riu yathi kuruta mbia ringi ndamutumira ngite 160 ni akuruta muthi 20 rucio arugiriria rute 10 mbeca cio oria ciguthithirite ri kira ndamwirire ni ri yango atua guka ndigakwira ngiuka no ni ndio riu kira ndekire haha itanathie riu nigetha njuke tondu ni kunyitwo twanyitirwo turi atatu twari iritu atatu na keri twari nyumba tofauti ni ndari na yakwa na ciangi mari kuria maigite kirabu ndindete manite sim card guku ngaiga mbeca ciakwa sim card niyo ndari na thimu 4 ngacoka ngatuma na Bible na cuka ko ndathomaga Bible na ngakorwo ndina cuka wa Kenya icio korwo hana kitenge na sim card yakwa ina thimu kado na icingi he thimu ndakoretwo ndagura njeru korea twanyitirwo moya thimu icio ciothe magikaga uchunguzi wao eno njeru uri makijuria tarhuigore eno ngimira eno ni njeru ndiri kindu iyo niyo yaina sim card ile ya Kenya makimiruta magithi kumiroga uti makirora ina maundu mataranyitithania iyo anga ni gutemateire niyo yari na mbia ciakwa kogo ni ri nda iyo njeru makimiiga na makimiiga wega ungitonya njera ri uria mundu atonya njera kuria ndiuka uko niguo gukoragwo but kuria ugitonya urutaga nguo ciothe kogo icio woka nacio ugacitigana kunja
waingira wi uguo na magwika cheki magakuhe nguo ingi kana ukiingira wingiraga nguo ciao maguraga nguo njeru ciothe ihanaine ndera ihanaine cina moko maraihu koguo yu muguikara uguo riu kire we wabatara he mucara makuheaga hindi ni twarihagwo o mucara umwicho wa mweri 150 koguo ni ndaikarire do real Saudi real koguo ni ndaikarire ndohirwo thiku ithatu no process yakwa ya kuinuka ri na magica medical maikora ndina nda ya thiku na ni ndiramenya ni ndaruga ayo no runa ngigira jera nigetha makuru ria wokire wi sawa ngitwa kuinuka how are you ni magia ndina ndangirega merie no makejuri ni kikiatu more gimera I'm still in my period so how can I be pregnant and telling me lo mabido kudura machine ni nigetha njitikie na ngadari na stress tonde ciria horo wa musimu no ngainuka ati ndiacamena thigari na kuja itiranyita maji njoke wira undu cio kagia muno maturutire nyumba ko riu ni maturutire nyumba thimu ici ciakwa ithatu inyari eno emwe njeru nio mandigirie cingi ithatu ciothe makioya magithi nacio riu ni ndaikara ihinda riakwa ria kuinuka ri ndaiguire ni ndurire muno to ni wakoragwo na haro etarathira ni ndandikire muthigari wa njereo marua areke nyinuke nigetha na ngerwara ri ngarwarira gwitu akija kuringana situation ya ndeo ndinayo ri ndege kuri hano to no mari ndihire ihinda ria ngwenda but tondu guku ni kuraihu na ndeo no nginye maintain uko ndenda mwana ri njikare mĩeri igana itandatu of which oni mamenyaga process yakwa hari egukira nyinuke ko ndameri marute mbeca ciakwa mandihire nacio ndigatigwo ni group ire gakwe githimuri wake wakenda hau ni ndokire ngiuka November 22 2015 hau ni ndokire ngikara mĩeri iri 2016 January ngigia mwana na horo wacokire githie Dubai ni ndaikarire 2016 yothe gicoka ngikara 2017 ngithi Qatar gicoka ngionia mwana kio baba wao na ngimwe kibande na ngimutiga gicoka ru ngithie Dubai 2018 2018 nginya 2020 covid ya yoka ni ndokire after quarantine ni gucoka gukana guku riu ni ndokire tu ha 2020 doka kuma quarantine ya covid ri ni I'm okay ni doka ndakora baba ararwara akaiba thio gacoka kahwa maikata mataguo toguo mana yabe ni gwetwo thiguku ni mundu ni mutumia twatura nake wandehagira hindi ndendagia ciru githuguri wandehagira irio guo tugacenjania na mbia akijita ngirateithie mwari wake guthi Saudi agimunia process ya twikaga na 2021 ngithie Saudi na ngibroko na ngicoka ngioka continue na my dad na ina process tungi twirindekaga twamwire twahatite na kuna my son ni athiaga koguo nie ndoka ri ndahulti na baba riu hakisia kwa kija riu no njikare na baba nyambe menye ni kiramugia baba ni tuthi thibitari ndekwenda mweri-ini wa mugwanja 2021 baba kaka kanini kareta kamuthugu wayo kakijira mam ukane na muigu na guku thutha ngirigwo ni kingika ngimukora haria komete ngimuria niki baba akijira atiri gimrasa giukire riuwa-ini tuthi nyumba ndarenda gukira akija ni nguka ko ni ria ndathire nyumba ri o kare ni okire na kimuhera uri itamenyire kiariki agioka na agikoma riu muthenya uri okire to kwari Saturday okire Sunday ngimuna akenya rutite ngucio ciothe ari nacio na akehura na agaikara ta mundu mwega no mwana kio wakwa munini wi form 3 whether is form 4 ni ajiraga atiri mamu guku gutira ikarika no hindi wari okimwana wihi uri itari ni marugando ngema we ni gukira ukome gukie ni tukamenya rucio ko ngimuna atiri no giukira ukamba uguci ni maindo mafu matatu mena muru wanyu no mukuru ria tumenya ngikiragia guka Sunday ngigucirio mai ngihura nguo icio makiona ai matiamenyire no ngimero nugo turi turutaga aciari makinya level iho ko no nginya mugika atia mugetikira mwiritu ule wari ya mbeca ni athire mwiritu ule wari ya mbeca ri ndoka ni ndamuthiritenire to ndethire namba ciake ndona uri ahuraga baba niwe wahuraga tondu mwiritu wakwa ni wa athimu akahoria akamibroka mwiritu ule uri muhiki wa baba ri ahuragira baba thimu akaria na makirana kuria mekuonana no riu ha ndoka ni ndamuhura stopper ha ndokire 2016 ha 2015 ri hau ni moranirwo to ni ndoka hau ni ndigani ni gukwira ni ndamuhurie stopper na kethe rumu ire tu ni akoretwo higa ko ya thimu akamibroka
Ko ni ndoire thimu no ngihura na yakwa na ngiono ri itaga na ngimenya ni waku na ngimenya ni ndi kuthirite ni ngimwa ndi kuhura ngurage umwe witu athie mukoe he mocore hau hitu itagwo mukoe agitigira ko ndaragia muno no ngithiti Saul ngithi Kataro 2016 ya uri baba thimu akamura mendi mugundo tuikarire baba yake akimuro cio no ihisi yake no horo githirira hau ndi hakinyi handu havoragio ni andu aria thiana ciana ciakwa tukuga twathire kuguka niki hine ciana nehire uhoro cio githira riu handathira Dubai na ndacoka ri ndakwa ni murwaru na riu mbeca hani guthimirwa thimagirwo ni mwanake tondu mwanake ndathie ndamwiri kandi ni arahota kumonita riu ri nake hau neho ethomire maundu maria ndaguthome course ithatu ekite nekite DJ nekite driving na ngigiri ya wiring anga na ndarikirie nake omwire tu nigwa thia form 1 ko ni ndathie Dubai ri na ndaikara na ndacoka ri haria maundu mahete panira hau ro ni mogurugite riu ha baba ni arwara 2021 muri wa mugwanja ni athiri for few ni murimu ni ahana riu na cancer ni ndirata uko ni cancer ni ndamutora medical ni ndamiruta na thiri ni ndoka ni ndamiri ha ni ndagigenyana nake by thiko tatu ndi ugu ihuga guthira akinjira atiriri anga murkuini aiguaga anjiri atiriri hwaini umwe mutumia wana haho guo ururari murwaru na biru ne ya mamilioni mabia nyathikirwo ngimuraini muthike akinjokeria handu hakorora mundu murimu urware uthire bia wage kuhona ucoke ukekwiri tikaba gukua tondu twaragio gwe Saturday twaragio gwe Sunday Monday yo yarumagira niguo ndamutwara Kiambu Level akadimito akiroragwo niki neho akwirire so moire tu akwa ndamutumite akagure ndawa ciake cia guka kwambia wiki yo ni atumenya kana ni hayo admission na ni akoragwo akinjira kaingi ingithikia bundi admito ni mungengora haha ngamara ta itrai gutiga ugo ni aranite atiri mami ni kwarwariria agakoma no kuimiria guka agikua mami akwirire mucie he baba oni kwakwirire guka riku uria gwika witu baba wao sister yake nake no kwakwirire ugo hundu wa thibitari ndu amuingiraga ni riu ndagithi na ndagioka twakimuthika muri we nana ri ni ndacokire ngira ndege ndaruta maundu make mothe ndamenya mesa wari ngira ndege maisani akoretwo athi Katara ngira nani ndege ngithie South Sudan ndahurwo thimu kuma UK ngiheo wira kuma UK ngithi South Sudan tuikara mweri wa Ramadhan kiuka mweri we na ri tugithi gucera Cairo twathi gucera Cairo ri ni ndamiceire ku gitiga ya tone majiti kurera tambe kuhura na ndaigwa mwiri wakwa ndungiota kuruta wira ucio ni muritu muno tondora mwanake uria warora wakoragwo ati niwe wikaraga na mamu wao ri ni twahingicanaga tondu nyenda rute wira wothe nginya wa gwake na ni ndiandikirwo we tukahitania hende mwe ndiye kuhura ngimurahura no kuinuka nguinuka sister ya mamu wao niwe wamwaririe nake mamu wake jani tuguthi gucera Cairo ama good girl ko ni twathire Cairo ni handu twathi akuru ri arutire fujo ngimenya ko ni ndigucoka givanish oko Cairo yes ndu athiko eyo kuria makenya ngiuma Cairo ri he mwiri twari nake South Sudan akihe mwiri tumia wari kuria Cairo ne importaga ire tukuma Kenya agatora direct ku akihe connection yake kugo ndakinya niwe ndahurire thimu haria ndathire ngikara akingira na akiangira thire community street Nyorwa street one mundu tugo tuikarite nawe goya thimu yaku na ngamehitha kana ngakurote thimu yaku nya tute communication kagikunengera ke ogete ugo wiganire ndukae kunyitwo to ni ujire ngamura mati maundu riski thimu sim card tu no mundu eheragia na ngemura by the way ngiuka ndino kana sim card ngurire guku tondu he mbeca ndirahetwo we ndahaiganirie ni ugu aje ni thimu no tuteire ndurite menyaga atiri endaga ni ndathia he wira ri mbeca ndi thukuma ni we ndine yacio na no atuwe wadehe no ni andanyere kake thire na ningikorwo atiriri uwo mutumia wamwire tu wahanete namba yake ngimwira atiriri ni reke ngwire agikorwo he mbeca nguriha makiria iria ndokire nacio na ndege na ti kunduta nduta Kenya ndehe Cairo ni no ahurire na akiagioka hwaini ucio akinyingata anyingata ndathire street ni ngicamania na ni utaire thimu guthi atia ngoikara ugu itari riu kira ndeke ni kuoya namba ya mwiri tu ucio twaragi nake ngimi master ndathi na kugioya thimu ngimuhurira na akijene kunjithaga riu hari kairitu ndatigite nyumba ni kahete horo wa mutumia ucio niwe wakarehete na ni magianaga no ko ni getu akahorita ndukari uria kwabangite gegwika
Koguo riu nie tondu kichwa ngumu ni akiuga ri nie ni ndeni anyingata ngithi na ku street ni he mwiri twimite nyumba iyo marikania tondu ama import na guku ri mathi kuria mathia mundu agathukuma mbia ukamune nginya ya mukarikania ndewe ikura ni ngimagana maigana wakimutnengeraga riu ni ramuragia atiriri ona ndinde ya ngamuria ati nie wa nduta handu ndehirwo ndoka ndorira ho thikunya ito transport yo giake ndihe na accommodation ndarenda uguo adehetie ngirinya pound cia Cairo which is neta kunduta guku andu ariku makanjira ti guthi ni ndamuhiria ngirigire na akinyingata na tugitigana sim card yakwa ni akioire ya Kenya na gathimu ahete ni arigia nacio ni ajia kunjikira vitisho ngithi embassy ngimakrim na ngimera maga komorora ni haria tukanyitanira nake ni no hwaro ngamuhura na tondu haria ndandikitwo wira hindi ndathio uguo haria ndonire wira na akirutaga handu rugongo hanini ni ndamuraria tutikacamanie ijaza tutikanasamanye wo street ni angikorwo rithio karite tucekwa ndikuhitiirie wathie embassy ndugago embassy ni ikoragwo igoti kuria bururi wa Jaigo embassy anyu iko igoti kogo tone ni mamwitire makimwariria nake ni undu akiguya kiudi uria kiamugeire ri akiinuka haha inukira ri na ni ndeciro ria ngwaji kuinuka na ndacenjia wira kuria ndari ngiuka hakuhi na airport kogo madam ule ndaheire wira ri ari ndagitari muthiru wake arutaga wira aviation ne makorirwo maje kujira atiri nona guku wi mukenya ni wate passport na ni maduri na ni ndathire embassy ngihewe ngijerwe tondu yakwa ya digital ni urire ngioyengi uguo yo ndokire nayo emwa bag-ini na yere ndaigirete nayo tondu makoma ifata nayo nyundu wa mihuri na ria waingirire ri ya scanirwo ni thirikari makinjira haha kuinuka no mari kugeria cero ugikra dia wia ona mahe tiketi oni makahota kwa me reverse besa itikorire no nginya ngagera cero tondu dina passport ira original ira magi detect nayo nigetha mhote kuhura embassy na guka na mere migration na guku airport uria nguhota go travel na nginye na no niguo majikire ndathire cero makijiga mweri umwe tukireha na iguru tigiti wakwa mbere ukiurira koguo ari ndamerire ri mathire makiriverse ticket ucio tondu muthiru ucio rutaira aviation maisani agituma mbia na group ria makoragwo nayo yari akuria ndaruta welfare koguo ndarihirwo ni no kukandokire na ni ndacabire tondu ndaikarie mweri athiko ithatu ukurie tondu Misiri ni andu oru matire thayo nginya ni megukuruta nigetha warie riu manyitagwo ni riri makora ni njui Kiarabu no ndikiriire uguo ndiaragie no wanguruta ni tugutwarana riu ni ndagiukire riu ndoima Cairo ndoka last year mweri 23 niguo ndokire on spot ndakinya my daughter ni ajirie nyuretwo agikija ni tata ngikithii gwi tata tukiaria akija ni ndimuthuire ngimura ndingiguthuira ni ndoka akija no na mwaru wa tata gunya nakire haria nawe ndenda uke tuwe mugunda waku ngimwanduki ngire taito riu ha niho twanjanirie negira taito kiwe ndani ngukune ndekuga ni kiarenda taito ifengi taito anga taito yao yakwa ya ito ya mugunda wa mami riu arenda munengere arenda ndi ndane tondu wajitira tondu ukoragwo nayo no we nayo no ndenda kune na mbeca yetagia baba ticio arajitia nie mbeca ciake cia taito yo tondu agwitia cigana we etagi baba 200 ngiri 200 nake baba akauka ari kuragura na ni cia ya mwari wa nyina ngiri 200 ciake cia taito aki baba akimwira makiaria etagia ngiri 200 baba ni ndamuriaga njira atiriri ni taito ri baba hindo no acoka akwa 2021 koguo hata tenya ati ka advantage kuri ni ndajira uria arenda ndajira ni mbeca cigana arenda akirite uguo ndo ndabitwo guthi gwe cifu ngithiko ndathi gwe cifu agitwo agioka kwenda kindu endaga muda ni wa cucu no iwandikitwo my dad na ni na my brother na guti mundu taina portion yake no ndiramenya atiriri haha thutha wake ri he no ri na intention no ndiramenya makijita ta meeting uguo no matiandwarire gwa cucu mandwarire kiharo uria munini wo gutumwo oke ajire ngerie kukomborithia kana ngaithie portion ngimena ndingihota kugaya mugunda itekuona muhaka na ningi taito nigetha amenya yakwa ni no ngugera haha itimone na weta atatugae to idea ciao ciaki korenda gukomborithia marakiuga ni indo na thina wiha thina we hari uria arenda
reke ngoyoro tondu no ho tutorete hari uria we arenda no ni on back dioi no mamire ndaririkania we rire idaga back to maundu mwaragi na mamwanyu ngari wa idima mnyere gwakiuga andu aya ni no ndi matemengende okenyiruke agacoka kainuka gathi gwake ara karari handu athi kwao ri athia kwa mama we so relationship yao na andu aya ri uyu mwiri twina tito ni wa namba 7 mami niwe first born ai tu niwe wa keri kuma ri anake acio ni aku riu aya matigarite ni hekinde kunjurite ugu ni 7 matigarite koguo uyu ni wa namba 5 no uraregana taito ici ciothe ngikora ni atindikite mwari wa nyina wiho tari muhiku na ciana ciake cigire cihere haha cucu mathi mugunda-ini wao mwanake agathika igoti rikamutwira cire rikamuria uyu ni mwari wa nyukwa ne kwa nyina nawe ukaga kwa nyukwa uyu murenda ume haha thiku kagaja rekero tondu kwa nyina ari nawe ukaga kwa mamu wanyu gutinde mwithama haha ri uyu gwikara hau nginyaria ngai akenda na ni hani hindi njoereire ndenda taito yakwa no ngemuhaka nieto kwa DC ni arega guka nieto kwa DC ayo ni arega guka ndero ndimwe option either ndimunyitithi kana ndimwe anegre taito ni ngiona option no ndimuheire thayo ndakanyitwa thi arwarire thiini to ni akona cukari na pressure na ni asthmatic akauga ni ndamunina hero niguo kwimira gicanga kia andu mena gukuruguru makuma uragwo ni mundu umwe na ni andu wa kenda ni undu wa mugunda ni ngikira kiratu kiuga atiri turagira na tata ni undu wa taito na taito no ina gikuo my dude amenyete nyethete andu me ukamagure kia na ni ajira andu tinangi cia ngarega koguo ndagire na idea atiriri January ngikomborithi mundu magioka makimuingata na thiku 3 mundu ucio akindwara kwa CSIO akindwara borithi tungioka ngimuriha haria ndiramuriheire ri aya metirwo moke menderio ri makianjie kwagiu taito no ironeka ina mwene uyu tunengere no no andu no meka research mwanake uyu wakire haha hakuhi uyu wa nyumba ihigo maingatagirwo nyina ari no wamerie mugundo ni uri mwene na mwene ni urona agitheria haha no konda theretie guothe muthenya umwe ngiuma mucii gwitu tondu ni haraihu muno ngioka na andu maingire mugunda na matigatonye muno na ngimoni hare mekugera mateme miti uria we mucii ri no wiraga we na taito uria kurathi agioka akingora ngitemithia miti akija umirio thi uguti mugunda waku na gutikitwo nguru handa na ti mwanake ngimuhehera ngimwa mundu ina rwake utamwaki na riua na ngithonga haraihu ngimuhura mbica 3 cia kuonia ria marenda kwenderio mugunda ucio no mwene ndeto ici ciothe uria ndatumire ni amonirie riu ni mendire kunyona wega tucamanie twarie ni kiugo kia mbere manjirire na no wenderetwo nderetie mwana ndi haria hasibu ni uyu uranyingata no wendetie mwana ndendirie mwana riu kana gaka gebure niko nderirwo ni ndendetie ngimwana ucio ni ndendirie twarire mbeca nawe mami yaku iria muwi baba yaku iria muwi ciana ciao ni imuwi koguo ko ni ndamwendirie ri twarire nawe agikira riu hare magoka kwenderio portion ino yake yake mweri na magetio 6,600 mambe marute mana macoke magane ona marikia ri nio moiruo na ni aya uratindo gitwitia ni aku no he mwanake muguruki no mucio mwari wa nyina ni muku na nyina akwiririe Murang'a riu wewe muku niguo aria meru niguo yaguri meru mamu wanyu ni muku mami itu ni muku baba wanyu ni muku nawe wi muku na muru wa maitu ni muguruki makiuria document ciake tungiciona kai mahikite Murang'a tutingiona document ciake uyu cousin yakwa ni aroka kamera mwene ndari kundu kuraihu ari oku na akamarutira mafu na akamonia na kamera na iyo rakiri haha kiru atemire mitira umenye ni magire idea ndikuo no matiwe ndeu kaya ngoragwo ku no matira forore mare kalizaji ciao ni ndioge oku opirikaine tugicamania nao mariri ni urona andu marakuraga kabo kamera kariu atungicamania nao katwikare methemwe ri matigukihe poison igwe uguo maraki aya riu aguri assistant cia mami tata aya marendia ndu mwacamania ndu twacamania coincidence ni ndarugama handu uguo ndamerorera umwe hituka ingira bengi aingira acoka uma uraregana taito ndiari ari kacia tera aya bengi koguo ni oi maundu maingi no mundu maganjira atiri don't worry kirio gwika ni ndugetio kindu ona kioneane na ni majiti gutumana koguo ni rona thimu ngeni iroka ikangora hindi mwe ngigia guoya no waya guoya thimu ciao kwira atia mundu ajita akajani jitagwo ng'ania
no ukatucemania handu na ndiraria na ng'ania ngamwira nduhitĩtie ngaigua ndanjũĩrĩtwa koguo araria na mũndũ ũrĩa mwene specific mũgũnda mũirĩtu wake no niĩ ndanjũĩ rĩtwa ngĩona ũyũ ndanjũĩ wega ngĩmwĩra gĩũke hana tucemanie hau rĩu ngĩra mũthuri ũngĩ tũtindaga nake ũguaga niĩ ngũikara nawe hona ndaga we nĩ ũkamenya kũrĩa ndorĩire koguo ndamwĩtire handũ open agĩũka tũgĩcemania ngĩona nĩ mũthuri wĩna kĩremba nĩ broker ndigũtaũkwo wega tondũ ndamuona niĩ agĩkĩnja ĩhĩ twacemania akĩnjĩra ĩhĩ namba yaku ndĩrahetwo nĩ ng'ania na ng'ania arahetwo nĩ ng'ania ngĩona hena gachain ngĩmũra ũcio ũrakũhete rĩ mũhũrĩre thimũ njigue ngĩmũhũrĩra thimũ agĩkĩnja ndĩrahetwo namba nĩ mama guo fulani ikimwo cio nĩ ndĩmũĩ ngĩmũria na tondũ tindana nake na ndĩranjĩra ũgũra mũranjĩra rĩ arafu marakwĩra aya rĩu maranjĩra njoke na maratathi makwa mũgũnda ũyũ mewĩkithie transfer mena ujuzi wa kũingĩra gwa thirikari manjĩkithie transfer ũke mwena-inĩ wao wakwa no niĩ rĩ ngamũria atĩrĩrĩ ingĩgĩka transfer maita merĩ tondũ mũgĩkorwo nĩ nyumũrĩ na ũhoro ngina kũrua ngacaka ngamwĩra rĩu ũkwehe ihinda niĩ thiĩ ndĩcirie akĩnjĩra no niĩ ngwendaga tũgũteithie ngĩmwĩra gũkorwo nĩ gũgũteithia rĩ no ũkĩndeithie bure Kenya no ũteithie mũndũ bure nowadays it is impossible mũthenya ũmwe ndahappy nĩ gũthiĩ kwĩ wakiri wakwa ngĩmũhe story ĩyo yothe akĩnja hũrĩra mũndũ ũcio thimũ ngĩmũhũrĩra rĩu no negwĩtia nĩwe niĩ tondũ ndamenya nũ arari nake conversation ĩyo yothe amũrire nake aganjĩrie gũcokia na akĩgwĩtira itiraingĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ anjĩrie ũthiĩ thimũ ĩyo ndũkũkorwo broke no ndũkanoe thimũ ĩyo ũmwĩre ũndũ ona ũmwe ũreka kũni mũgũnda ũyũ so Ngai no andeithĩtie tondũ mandĩko moigaga thĩinĩ wa Mika 5:7 ndũkanehoke mũndũ ona ũrĩa wendete mũno ndũkanamwĩhoke koguo nĩ trust yakwa yathire kwĩ Ngai tondũ nĩrĩa atĩrĩ ndagĩa na wakiri nĩ andeithia na nĩ anduta marima marĩa mothe hetũkĩte andũ aitũ nĩ moka kuga atĩ long last nĩ ndakuire mũgana no akuire na nĩ gwitũ nĩ haha hakuhĩ ngĩkora ndimonete ngĩaria na ciana ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ ithuĩ na tondũ moigaga nĩ wakuire o nĩo moĩ bagĩgũthikire ku angĩkorwo mwarĩ wa nyina nĩ cũcũ akuire matiokire arwara matiokire marokire mathiko maguka gũkuonia marĩ okuo ithuĩ twamenye nĩ kũrĩ mũgũnda mwatigĩirwo moka gwĩtia marĩtwa manyu na guka so I was like nĩ niĩ ndũrĩte nja koguo he maũndũ mahapenaga na ndiũĩ hau nĩho ndonire gũthiĩ gũikara mũraihu na mũciĩ no kũrĩ mathara gũikara mũno ũtegũ communicate na andũ anyu no kũrĩ mathara rĩu haha nĩho ndekire ndĩiga atĩrĩrĩ nĩ ndendirie mwana nĩ nderwo nĩ ndendirie reke nyanjie gwetha ũrĩa nguona mwana ũyũ ona akorwo ndĩiguaga akĩaria ndaremwo nĩ kũmũkinyĩra harĩa rĩ niĩ reke njethe means ndĩrahappen gwetha mũndũ ũrĩa woi mũndũrũme ũrĩa kũrĩa ikaraga akĩnja we nĩ aimire marigiti na agĩthĩa Olkarau akĩndirikania rĩtwa rĩa mũirĩtu ũrĩa ndahũthagĩra mũno kana ũrĩa mamenyerete mũno makĩaria akĩnjĩra etagwo Ruthu ngĩririkana harĩa ndandĩkĩte na namba ya Ruthu na ngĩkora ndacenjirie nĩ twarĩ hakuhĩ mathaa merĩ na akĩnjĩra Mose ndarĩ kana kau gako getagwo Mose karĩ oho na gatirĩ na thĩna na ndenda gũthiĩ koguo nĩ ndaiguire ndaheo breakthrough akĩhe namba ya ũrĩa wamũkuĩte tondũ ndatuĩkaga confused rĩrĩa ndĩramĩonire twaria nake rĩ ndamwĩra ta thiĩ wĩre mũrũ wanyu kwa atĩrĩrĩ nĩrenda gũka kuona mwana niĩ o ndĩmuone ndĩmũgeithie akĩnjĩra by the way one na stress ngĩmũria class kĩ akĩnjĩra 8 na akĩnjĩra twagwethire tũgĩkwaga tũgĩkĩrigwo nĩ atĩa yameni mũtũrĩre wahĩngithania wa ndwara rĩ niĩ nĩ ndambire kũhe break tugiuga Mose rĩ ndarĩ na thĩna lakini siku moja tutapata agĩkorwo ndokire 2016 na tũkĩonana rĩ hakiri ciake nĩ ringaga kwĩ nyina nake nĩ aramũria atĩrĩ ũnjĩra mamu witũ arĩ wa Kiambu ha akĩheo namba yakwa ya thimũ rĩu nĩ mamĩona akĩni text na akĩhũrĩra mũno maita matatũ ngĩmwĩra rĩu tũkĩanjia kwaria nake ngĩmũria Mose ũhana atĩa agĩkĩnja ndĩ mwega ngĩigua ndauo na gĩkũndi ngĩnyita nĩu niĩ no njarĩrie gĩthweri ngĩmũhũrĩra direct ngĩmwĩra namba ũkoragwo nao nĩ yao akĩnja nĩ ciake cierĩ ngĩmũria na rĩu kũu ikaraga rĩ mũikaraga nao twĩkaraga na cũcũ ngĩmũria cikũrĩ arĩ o gwake na hĩndĩ ĩyo ciku atanahe namba yake nĩ anjũrĩtie atĩrĩrĩ nĩ kana kaka gaku nĩ karokĩte nginya gũkũ gwakwa kũnjũria ũgoka rĩ tondũ nĩ wamũria nĩ ũgoka ndĩamwe rĩu namenya rĩu angĩkorwo mũrĩithi arakũigua na yakenda gũkũhũra rĩ niĩ anyona na nyona akaigua kũhũra na regĩra aranjũria
na mwana nä mwakiugire muikare nake rä u hau nä wanjäria aca å rä a waigire ndukanacoke gå nä må iru wa mami ti mami hä ndä ä yo ndarä thimo ngamwä ndä raririkana rä u nä gwanjä wenda gå ka rä we å ka ngä mwa niä nä ngå ka no nä ngå menya å rä a ngå ka å cio nä tata we ndera mwana ngä mwä ra atä rä rä moce gå ka nä ngå ka no gå ka gwakwa rä hena gathabarä tondå ndamå ria we må koragwo mwä cocio iti nä kao gä rä u mwä cocio na ng'ania akä njä ra ti må no ingä må ria atä rä rä na rä u thimå nene rä ndeigure nä wä na thimå nene nä yaå kä njä ra nä yakwa na ndä haga na mkopa ngä må ria nä å kå rä hagä ra akä njä ra nä ndä haga I was like akä njå re na rä u rä Facebook yaku wä taga atä a ngä må ra wambe å njä re atä nä å rä WhatsApp kä njä ra ndirä ngä må ria nä kä ndikoragwo na data cia kå download ngä må ra nä ngå kå he mbeca fulani å download WhatsApp å coke warä kia rä å njä re hai twarie na akä njä ra atä rä itanarä ke na å he thimå cia ciangä na ndä mahå rä re å guo nä ndamå heire na amwe ma mahå rä ra nä matiå namba matioire tondå no andå agima rä u rä niä ngä kira ngä må ra atä rä rä wetiga kå magia må no nä rä a twä camania nä ndä kuonia å rä a må karia nä getha må menyane nginya wä igue å rä a maragia no for now reke twambe twarie nawe na gå ka nä ngå ka mbe å njä re gwä kä ra nä kä ratå namba cigana hau ngä gä a na idea ya atä rä ndamenya kä ra nä kä ratå namba cigana rä nä ngå menya hate yake å rä a igana anjä gä kä ra namba 40 na nä after 3 days I was like he å ndå å cio anga nä må nene må no nä må raihu å rå itaä gä te na imagination ya kå menya ngä må ra ndå mä re mbica yake mbica ä rä a ahandå mä re tondå andå mä ire iyo rä nä rona nä må ndå må raihu nä må sraimu å guo må raihu na nä mwerå nä arä kawerå na ngona nä ma mwana na å rä a ngä ikara na etä kä re environment but no igua nderwo ena stress nderwo tiwe wanjä ra nä tatae wanjä ra rä u nä ndä reuria ciåria atä rä rä mwana å yå rä nä arenda tuonane wa mbere nä arehirwo agä kinyio handå fulani ndatonyire ndakinyire akimenya gwarä kå ona ndangä guess no nä arorä rä ria ngä nyona kå Facebook rä niä account yakwa ä rä a hå thagä ra rä tondå thiaga ndauma gå kå ä kora ndacoka ndamä coki na namba ya tene ä gacoka ona ingä mwä ra egwetha na ndekuona ä rä ayo iyo Friday he må ndå twariri nake na akä njä ra nä ekå ndeithia but ndiarä na mbeca makä ria iria endaga na ndamå nengera rä å rä a ngä nyonera mwana å cio na atigire nä twanyitana ndamå tå mä ra mbeca icio rä nginya thaa ici anjä ra no aroka nä ndä ndä ramuona nä ndä rabindire må no na ndä rathå ra kwä ra ciana ciakwa tondå rä rä ndakira ngä å rä atä nderwo mwana å nä ndendirie mami irima mena baba nä mamå aya angä nä mamå ndå rä te thabarä-inä nä cirenda gå tå ma ndunyithirio må gå nda å yå nä å ndå wa maå ndå maraimä ra kå rä andå aitå gå kå nakuo nä gä cagi gwitå kå rä a tå ikaraga ithuä tå koragwo tå gairwo må gå nda atä ona å ngä enda gå thä kuoria å ngä no å thiå rå kire na bara å tonye na no andå arä a maikaraga estate-inä no å tonyire kwa må ndå na gate gå nä gå tå ikaraga koguo aya mandigicä rie nä brothers cia baba amwe nä ma mistritaga ciana ciakwa itarä kuo no Ngai nä andeithagia tondå nä magimararä nä mahotaga kwä rå gamä ra na kå rå ä ra ihoto ciao å yå nake 15 years nderwe ena stress na gå nona å rä a maå ndå mokaga matwaranä te haha nä ndireterwo må gå nda itanyitä te na moko makwa on process ndirä mbia onao ndirä wä ra kuma rä a ndokire ndå raga na må gå nda å cio nä må ndå å cio ndinjethaga na mwana å yå nä ndä ramwenda kå muona na maitho ona korwo ndegå ka tondå rä gue eitirä nä ngå må tigithia gä thomo harä arä na ndirä ndä ramenya nä å må rä hagä ra ndirä ndä enda kå ingä ra deep må no ndikagå korwo nä ngå haragania maå ndå no aya ndane mbeca Friday ti tena nä Friday matirä ho matirä ti ta me responsible kå ndehera mwana å cio nä manjä rie nä tweka nä twathiä nä twamuona rä u ndamagweta å nä arä Tukumagweta ritwa how are you related to them? We are not related. Is somebody like you in media, somebody known. Yes, but hajaniambia ukweli. Urendaga mathima muoe we tukirikania nake ri twarĩtie nake 3 days ago nigetha tuke Friday akijira thĩinĩ wa inbox yake ni anengera mũndũ fulani na twaria na mabanga o Friday mari mamuthima muone marie mamugire mandehere haria ndi na ngĩmahe mbeca iria mendaga mathima muiye ti mamuiye through marwa ma DCI through rigo nĩ makĩnjĩra nĩ gĩtũma matia nyoni o maneire mbia cigana 3,000
na ndiarĩ mbeca ingĩ thutha na mbere koguo rĩ nĩ ndekaga thabarĩ no gũthiĩ wĩna ngari rĩ no kuĩte kĩndũ rĩ ta mwana tũcio tondirigana nĩ hena mũtumia mũniaru hau rĩ ikaraga nake no nginya ngĩmwe kĩndũ aya nao nĩ manjĩra ndikamake tondũ mwana ya 18 years rĩ riga rĩa abatie gũkorwo na nyina but hani hagire kaũndũ gatũmire ũyũ agĩthiĩ tondũ rĩu rĩ mami nĩ arwarire nĩ thire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũmbũyania nĩ agĩthiĩ na mũndũ ũngĩ it's okay na matirĩ na thĩna noguo no mũndũrũme ũrĩa wĩna nake rĩ ndenda kũigua matu-inĩ make nĩ ndĩragwetwo ũndũ ingĩthi kũu njoe mwana ũcio kana ndĩmũgeithie tondũ no ndĩmũkuia korwo ndĩ na bata na gũka rĩu wamahũrĩra thimũ marauga atĩa ndahũrĩra mũirĩtu ũyũ wa mwĩire thimũ rĩ ahikĩte hangĩ ndũ na hau ũguo nĩwe nĩ anjĩraga ndenda gũthiĩ kuona mwana athiĩ na ndĩrĩndĩ ona mwana ena bata kũnyona no mũndũrũme ũyũ wa brother yake ũyũ rĩu reke ndĩmwĩte baba wa kambo huyu anamlea baba mlezi hako na hiyo determination to meet ama tuongee ama anataka akaiyo na hajaioa lakini mtoto wako kwao na anajua retrain his heart si yeye alimzaa lakini alimre baba mlezi rĩu ngeuria atiriri dying box mũndũ unaenda kwa inbox ri ũranjĩra karibu ndeuria ũteithio rĩngĩ ũngĩhota kuona rĩ thaici ndirĩ mbia ndirĩ wĩra ngũruta ũteithio tocio ku wa kuona mwana waku ona gũthiĩ kũmũkua rĩ ndũĩ onake na matua make thaici ndakũririkania mwanake mũkũrũ age-inĩ ĩno nĩ anjũriri ciũria na ndĩ kũraihu ndamũrire rĩo kanyona na maitho maku kanjũria kĩũria kĩu na rĩrĩa ndakirikire atĩ baba ũcio arenda kũmenya nĩoka ndatigire ndamanyitithania na ngĩikara kando tondũ no maikare ũtugo makĩra nĩ wĩigua nĩ ana rĩu maũrania atĩrĩ rĩu mũndũ amenya baba wakwa akĩmwĩkĩra atĩ agĩkorwo before ndararĩho wona tondũ mũndũ nĩ ndĩ na ciana 5 ndĩna 3 boys and 2 daughters no nĩ cia maithe tofauti rĩu ngwenda kwarĩria mũndũ wothe ũranjĩndorera atĩ rũgano rũrũ rwakwa ndĩrenda gũbundithia mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa thĩna ũyũ mũirĩtu mwanake o harĩa mũndũ hothe harĩa arĩ tondũ thĩ nĩ nene kũraihu na mũciĩ ti kũũru tondũ nĩ tũthiaga gwetha na tũgacoka no kũraihu na mũciĩ no kũũru tondũ maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhappen surrounding yaku arĩa watigire kana ciana kana aciari ũtangĩgĩa na mũndũ wĩhokete akũhe ũhoro ũcio kana ũrĩa ũrahappen ndũngĩmenya akorwo ti ũguo ũgetĩkĩra kũinũka mũciĩ ihinda kwa ihinda ndũgathiĩ ũgatũra nako ũgacoka kũinũka ta mũndũ ũibũthũka handũ hota gũkora indo nĩ ciathire no tinde ũgĩciengeria na ndũgaciona ũndũ wa kerĩ ngwarĩria andũ a mũciĩ nĩguo andũ a mũciĩ nĩ tũikaraga twĩna ũwendanĩre kwagĩa maũndũ tũgacamanagia nĩ gũkĩire ndĩa nĩ kũgĩire ikuũ nĩ kũgĩire mohiki no thĩinĩ wa ngoro nĩ ũramenya kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo ya ngoro yaku tikio ũrendera mũndũ ũcio ũngĩ ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ciana nacio nĩ tũciaga ciana toguo niĩ ngĩte ciana na andũ tofauti ciana ici nĩ irenda imenyane onacio tutigakore ta ingĩ iratũrĩte itwĩrĩte gũkũ atĩ nĩ si brothers na sister na me kũndũ kũmwe na kũmateithũrana ũkoragwo ũyũ ũndũ mũru koguo nĩ beta kũmenyithia mwana ũcio waimire hana na hau ũgĩthiĩ rĩ ũkamenyaga ũgũkinya makinya ha na niĩ nguga Ngai amwĩke wega no niĩ nĩ ngũhoyaga mũndũ wĩna ũhoti ũngĩhota gũtũma amenye kana koirwo agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Embu Gĩthũwe ingĩkona atĩa tondũ kana kau nĩ karatũmire njĩrwo nĩ ndakendirie ngĩetha indo ciria information yothe ya kũrĩa karĩ marĩtwa ũguo kana kau getagwo Moses Njagi gathomagĩra na gathirio cukuru ya gathomagĩra no class 8 na rĩrĩa ndĩrokire kwĩrwo ndakendirie ndĩranjiri gũgetha na njĩra ĩngĩ tondũ no andũ aitũ maranicukumire rĩu harĩa ndĩrakoneire kende yakorire kena stress nĩ karanyenda kũnyona na gatiũ kangĩnduta kũ na hĩndĩ ĩyo ndagatigĩte karĩ kanini na harĩa kararahũkire nĩ karohĩgire koguo niĩ ngũria mũndũ wĩna ũhoti ũngĩtũma nginye Embu o ndĩkone tu tondũ baba mũnderi ũcio kareraga ndendaga gũkũnyona niĩ hakwa koguo niĩ ngĩhoya mũndũ wĩna ũhoti wa kũmũhotithia ingĩkinya tu ndĩkone tũgeithanie twaranĩrie tũmenyane akendaga kũmenya aya angĩ angĩkorwo nĩ wendi wake oke tũikarage na andĩke kũrĩa ndĩrĩ no wega ndiremetwo na angĩkorwo nĩ ekũigua aikare kũu rĩ nĩ agatwĩra ngĩona mũndũ kũnginyithia ikinya rĩu thengio haya rĩu rĩ hau onani nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ no tũthiĩ nawe no tũthiĩ nawe na no onani no nũmĩrĩre process ĩrenda kũrũmĩrĩrwo tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona mwana na ona ngwĩciria no ngĩthiĩ ũthitange nĩ ũgeretie gũthitanga gwa bida
Ndire ndathi. Ni ukwenda uthie tondu ungithie ungigerera process iyo ri wina right ya kuona mwana waku. Uguo na hau ndurabatara gwika maundu macio mothe. Ungithie uthitange undu ucio na mundu ngikorwo rutaga wira kuno atwire na atu advice. Ungithie uthitange uria ni akuhurirwo thimu na wina right ya kuona mwana waku. Okay. Nona ona korwo ndugwikara nake wina right ya kuona mwana waku. Uguo ucio na ti undu munene ngwiciria urabatarania na hangi hakihana ta hakuritu hari ona no menyo tungiteithania sector ini yo no ikorwo hena mundu ri wina njira huthu teyo no atuteithiririe nayo. Undu ungi ngwenda kuga ndariganirwo. Andu aitu aya twitaga sister brother ni tutigai kukuona uru. Tondu mundu athi gwetha ti kuga ni akua ari okuo. Menyithia mwana ucio kana na mundu ri hakuhi ng'ani akoragwo kuna ni ekuoneka. No tigai kunina mundu riria muoyo na riria mwamuona mukamutenga na mukamurira. Niguo. Tondu taru ni ndirakwa indo cia mami andigiire. Na ndikire na thina na maundu maingi. No mwana ri ndagituika ni ndendie na tiburi. Ndungiendia mwana. Ndikiendia mwana. No ari oho na ndari na uru. No stress nacio. Thank you. Joke njuke atiriri taru ona mugunda ucio wanyu marangengana naguo ri Ngai ateithie ndugagithie etiguo no tareke ngikwira undu umwe no korwo ni makuona video na mathikiririe no na mawoya ukamaria no ria ciana ciao no anyita ucio ni tiri nduthakagwo na ndiu niki gitumaga andu mathaki uguo kai mutaroraga history yo na inyui na ni andu bakuru matikiro ni anini kai mutaroraga history ya andu aria manathaka na tiri kwanza mugunda wa gutiganirwo. That is not a joke. Tamani nini na muongoza mutongoretio ni nda cianyu na tamaa cianyu. Urathi kungangana na kindu igucoka gikurage we na kiurage ciana ciaku. We ni mici igana wanaigua yathirire ni undu wa migunda. Erio ku. Eti meigi muno. Tondu na ma ene ku mari otiri-ini ucio. Tiri nduthakagwo naguo. Andu ni matigithire ru makorwo naruo. Nario. No nakorwo we nduraiguira thari we na ruciaro ruroka. Wacheni kucheza by the way. Ru 600 niki? Ukwe ni undu wa 600 icio no 600 ungiaka nyumba iriku atire ngari ukigura iriku ugithie nayo witigagirwo nayo nithe to mbeca cia kuria kiria ndirari ugu ndina ruturiko no 600 ni mbeca cia kuria na kwihumba no anyita tondu na ndungikithi wige wira ati uthereme succeedaga no don't joke tigai guthaka na tiri no na andu aria mutwiroragira guku na hihi wina mibango teyo ya gutunya na tiri na to wa andu anyu tiri o wothe wa mundu tiri na tiri ni mwene waragia na twaragia uguo andu makaga kuigua niguo ni waragia no rori andu aria othe manatunya na nginya ithaka family cio citirikagia wega uguo ri ucio riu no ithako menario no na mangika uguo ri no makona maumirira maguo no mageka atia ni tondu na ndori ukari na ciana ngiuga ciana ciakwa itiri haro tondu na itirawenda ona ndukana ururire njiruaga no nyita ni ona ni ndingirwirira ati mugunda wari wa baba ikarai naguo maumirira maguo ri ye mugitwita ona mutigakorwo mugika atia so tigai guthaka na horo ucio na toguo uga ni wega ona andu aria murathi na gukuma bururi ma nanja na Gulf na kuria kungi tiga guthi guikara kuu ukariganirwo ni guku tagwekiria ati ukaga kungetia no na toguo nginya andu aria maguraga gaburoti ukora mundu ndiagurite gaburoti handu kana kamugunda handu miaka ta 10 mithiru nduri wathi kurora kana miaka ta 5 ugakora ni gathire ni wega guikara ugithia kurora indo cianyu ukora ni ciana ciaku maundu ta macio. Another thing otoguo uga mungigia mwana na mundu ri mumenye ucio ni mwana ona mwahitania inyu ninyu mwahitania na ni wega mukabehave ta andu agima nona maturire undu ina matuko maingi kwaria ma miaka ria Ngai atuhete iti miaka 70 na iraikuruka hanini undu wa uria tuikaire riu we wagikara uri ni ithe yaku to gwikua na ihenya waikara wega Ngai-ini ni ugukinya miaka yose 70 miaka ria ikuo kwambia ngucanio cia wana cia mwana ri ucio ukorwo we wana wa kirathi kiiguru muno handu muiguane na muciari mwana uri muonaga uguo kaundu kanini kana ugetikiria mwana athi ure muciari wake riu mwambiriria gukiania it is very wrong kana ukuona atia niguo tondu ndiguire ndina bita tondu riri ciana ici no irakura na ina meciria na nicie ciragia arafu mwana ucio agacoka nene hia kumene agacoka mumene we niwe wangiririe kuona mami tondu no akaneneha riu ni thaa ici kwaria ni aciari akwa ni makihurukire no riu ni thici miaka ria ndina yo ri ingithie mami andaharirie karugano ria gwathire ri
nurenda kuga ta he mundu ngiguira hakiri ciakwa ni undu we hinya ni na matua maku ciana icio ciokaga ciga ugakora ringi ni ugakora mwana ni ngirire uthuro hitha he ithe kana he nyina tondu ni wathire hihi ni wamutigithukania na nyina maundu macio ti mega ona akora mutiraria ri mwana ni aheo freedom yake na rimwe andu riu ni makamenyaga ni magimarire tha ici ti miaka iria twaikaraga ya tene nginya gutari internet ati drone uria maundu marathi na mbere ona tha ici maundu riu ni mathire maundu magoka makohigia andu riu ugika maundu mamwe ma wanari wonagwo wi mundu mukigu mundu fala wa mwisho piu so it is good ona mwakigia mwana na muiritu aikoro ni urona muiritu ucio ndari no hoti tondu kuri iritu no mugaga atire ni mwana wakwa gwenda guikara nawe nake ni nguhota kumurora we wita muthuri ri ikarai thi mugathikaniriria ona akorwo ni akuhota kumurora ri okorwo wi no hoti mwira thi no ndimurihagire thukuru ndenda kuona mwana ngamuona tondu ithu ni ithu twekire atia twagire mwana ucio twahitanirie uguo ri no rundu ukigia kangi riu matuko ni mathiu matuko ni mathiu anyway heana namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ungienda kwaria nawe kana hihi mundu ungikiona rugano ruru okorwo ni undu ta ucio wa mwana ucio nginya aria marakimuthomithia thukuru no magikuhurire thimu kana cifu wako ni na kaundu kagia ni ria ndanjia gwiciria maundu mau ma mwana na matiri ni matoma njigwe ndahituka mutwe ngari yo ni mutwe muno no namba yakwa ya thimu ni 0794 46 84 87 chokera 0794 46 84 87 thank you na ni njuire tukuona anja yo ndu ucio etiguo amen asante sana na nyua aria murarire mbeca icio ni murehirie andu a media na inyuĩ ni nyuĩ mututhukagiria na waikara marega gucokeria mbeca icio kamanika no koiga tondu ni mundu ndo njira ni Friday ona ni ekunjariria no ndamwaririe ndananjaririe nake aga gukunengera mbeca icio ri ukamwanika we uraria mbeca ciene niki we urathondeka mundu athia thukome na kuu wikarite gwaku riu ukirorega TV he ugatumirwo 6,000 ukari oro uguo who are you arega muhe duration ile ukumuhe akikata kurudisha pesa anika response hotodo na namba yake ya thimu ya woza ona no muthitange na ni wewe anyway na andu aria mwikaga mitugo tayo muri andu uru na muri andu eyo na inyui ona mbeca icio no ikamuria anyway iwa mwe murathime na mwike wega ni kwirora cino tunawapenda sana.